Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, amũkĩra ngatho harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Asante sana kũrĩ mũndũ wothe ũratuona harĩa hothe ũrĩ, tũgacokia ngatho mũno makĩria we ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra kuma Kenya na ituri ciothe cia Kenya, Africa, na ningĩ kũrĩa mwena wa Gulf Nation, kũrĩa mwena wa Saudi, andũ a Bahrain, andũ a kũrĩa Afghanistan, Iraq, andũ a kũrĩa Jordan, andũ a kũrĩa Qatar, andũ a kũrĩa Yemen, andũ a kũrĩa mwena wa Palestine, Israel, kũu guothe nĩ Middle East by the way, na harĩ o gabũrũri ndariganĩrwo, ndiramenya kendete gũtirakĩrũa na Yemen. Ndirakaririkana nĩ gacogothaga US mũno, na nĩ gaheanaga kana nĩ indo cia mbara gatũmaga kana nĩ atĩa, nĩ karĩa gũikia nginya missiles. Ndiramenya getagwo atĩa mũtungatĩri. Gabũrũri kacio? He gabũrũri keho kena hau gakuhanĩrĩirie na macio. Ĩĩ. Na moranagia kĩ? Kana nĩ mĩhaka? Ngwĩciria. Ĩĩ, ndiramenya. Kana ta gũtũhe taito. Ndiramenya getagwo rĩrĩ. Getagwo ngwĩre getagwo atĩa. Tondũ ngwĩciria maũndũ maingĩ mahanĩkaga. Getagwo ti Syria. Iran. Iran, good. Cogothi mũno. Gatũrĩte kuma hĩndĩ ya maandĩko-inĩ. Nĩko getagwo Babylon. Mahitukũ-inĩ ma tene. Yes. Nĩ gabũrũri karĩ na bunjo nene mũno. Ke bunjo mũno. Na nĩ kendaga kwĩhũra gĩthũri. That is it. No nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. Nĩ tũrĩũka haha tũkora topic yako. Yeah, sure. Tũkorwo nĩ mahana ũguo. Ũndũ wothe wona ũgĩkwo. Ndũĩ bũrũri nĩ tĩri. Ĩĩ, Na mĩtĩ na nyũmba. That's true. Nĩgetha me behave their systems. Yeah, sure. Na systems ũũ ci behaveaga. Nĩ kũrenda kũmahana ũguo. True. Na nĩ tũrora causes of conflicts. Hĩndĩ ĩmwe very soon. Yes. Nĩgetha tũmenye mbara ciumaga kũ. That's good. Yes. Karibu sana. Gũkĩgeithagia andũ acio kũu. Na kũrĩa diaspora. Magĩthiĩ nginya Iran. Ndarikana nginya Iran. Ndikamahĩtũke nginya Palestine. Ndũĩ no aitũ. Ona kũrĩa Syria. Na Oman. We ndũrĩ cousin we brother we. Na andũ metagwo Kuwait. Nginya Kuwait. Ĩĩ. Yes. Acio othe nĩ Middle East ĩyo yothe. In fact ona Israel ĩkoragwo ĩrĩ Middle East. Ĩĩ, yothe nĩ Kĩrĩa Middle East. ĩkĩte Israel rĩ, nĩ ĩgeragia kwĩyona, kwĩgayũkania mũno ĩkoneka ta ona, in fact, funny enough, Israel ya gũkũ kwanja ya Africa. By the way, ũngĩrora harĩa Israel ĩkoragwo rĩ, Israel should be in Africa. Ngwĩciria nĩ ngabu-inĩ harĩa kĩrĩa ĩ harĩa kamũhaka karĩa koke harĩa Mediterranean rĩ Ĩĩ. Sea rĩ. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ kamũhaka goke kena thĩna. That is it. Yarĩ part, by the way, if you look at it, yarĩ thĩinĩ wa Africa, Exactly. thĩinĩ wa Pangea ĩatũkana rĩ, Ĩĩ. ĩgĩcoka mwena ũrĩa. Ĩĩ. Tũkĩhihinya reset button rĩ, Ĩĩ. tũcoke na mũciĩ. Yes. Eh. No tũcokai na mũciĩ. Ona mĩkĩre ya maũndũ rĩ, no itũ. That is it. Koguo andũ acio maikare moĩ. Exactly. Ĩĩ, nĩ andũ aitũ. Good. Ndikĩrĩ na ũru niĩ. We wĩ thayũ. Mũno makĩria. I'm good, I'm well. Ĩĩ. Na kũgathĩrĩria Ngai na wega wake. Wega ũguo. Na gũtũhe kanya nĩgetha twaranĩrie. That's good. Tondũ ti gũtũtwara twa cira. Yes. Nĩ gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Yes. So mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Karibu sana. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi kuma kũrĩa mwena wa JCM, mwena wa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Tuko hapa tubarikiwe. Karibu sana. Share na mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Ĩĩ. Tũke haha tũrathimwo twĩ ngwatanĩro. God bless you. Good. Yes. Tũhoe nĩgetha twambie. Ĩĩ, no nginyagia. Ĩĩ. Twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ, mathaa-inĩ maya matahithĩkĩte thĩinĩ waku. Nĩ wega nĩ gũtũrathima na gũtũhe kanya nĩgetha twaranĩrie. Ugaga ndwaraga metha mũrĩi atarĩ ho, na rĩu ningĩ ndwaraga metha na ũkaiga mũrĩi hatarĩ gĩa kũrĩa. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo ya mũihũri kana mũgai, mũgaĩrwo na kĩrĩa kĩragaywo. Twahoya mũthamaki wa tha hatikagĩa mũndũ ũkwaga, na tondũ we ndwĩyagagia, mũtumia wa ciana nyingĩ arugaga irio nini na ikaigana irio ciothe. Kĩrĩa ũtũihũrĩire nĩ gũtũigana, tondũ we ndũrĩ mũhũtu na ndũrĩ mũkarĩ. Rathima ngoro citũ tũkĩambĩrĩria nginya tũkĩrĩkia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. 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 Yes. Good. Rĩu rĩ. Yes. Njũkire. Wĩ gũkũ? Ĩĩ. Ah, that's good. Na he maandĩko moigaga ũguo. Na nĩ ndĩgũcarĩria barũthi. Ugaga njũkire ndĩgũka. Ĩĩ. Ega njũkire ndĩgũka. Thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩkĩ rĩ, nĩho handĩkĩtwo ũhoro wakwa wothe. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa manyuo. Ndikana tũrĩtire ũhoro wa manyuo. Tũrĩ ũhoro wa manyuo na nĩ tũmenye manyuo nĩkĩ. Because the manual is the mind of the author or the mind of the maker. Oh. Ĩĩ, ũngĩthiĩ ũnengerwo ngari, kana ũnengerwo thimũ, kana macini oro yothe, ona kamera ici ciothe. The first thing tũkwamba gũtest nĩ kuoya manyuo. Woya manyuo wathoma, ũkana ta wamĩthondekire, tondũ nĩ wagũra meciria ma mũmĩthondeki. Ona thimũ ici. Ĩĩ. Ciauma ũguo. Tiga to ũmũthĩ ũyũ twetuire tũthomaga No, no ikoragwo ho manyuo icio online, to kwa arĩa mũndũ athiaga YouTube na kũrĩa kũngĩ ũkahihinya. Ona gakatoni kau rĩ, no gakoragwo na manyuo. Nĩ harĩ karatathi gakoragwo ho. Ĩĩ. Ona mũciĩ ona ndwĩrĩga gũkona no gakoragwo hau. Gakoragwo oro ho. Nĩ harĩa wamenyire maũndũ. Nĩ harĩa warĩ na ĩngĩ tayo, na cikĩgĩa na system ihanaine, ĩgĩtwo Android kana iOS. That is No it. nĩ kũrĩ manyuo. Manual is the mind. Na nĩkĩo nani ndoka nĩkĩo ndĩga ĩni ũyũ ĩgũka nĩgetha ngũrehere manyuo ndĩronire handũ tũgayane ndagĩka 5. Then from there ũhote gũthiĩ wiki ĩno yothe. Tondũ wathiĩ kwariga na manyuo ndũthomaga ũkĩambĩrĩria, nĩ wĩkaga refresher course. Waikaraga ona ngari ikoragwo na manyuo. Nĩ igana mathiaga kũrora manyuo cia ngari. Nĩ twamenyerire. Nĩ ikoragwo na manyuo. Tiga rĩu manyuo gearbox. Ti gear ya manyuo. Nĩ kũrĩ gabuku. Tiga page nyingĩ nĩ kĩndũ kĩndũ page 4,000. So we need that. Yes. Na gĩtũmi kĩa manyuo barũthi rĩ, ithuĩ twambagĩrĩria oro ũguo. Gĩtũmi kĩa manyuo rĩ, nĩ kũmenya kĩndũ gĩtagwo mĩhaka. Ndoko hena thĩna nyonete. Thĩno nĩ kwaga mĩhaka. Kwaga mĩhaka. Lack of boundaries. We gwĩ haha tũkete thĩna wĩ mwena ũcio, na wĩ mwena ũyũ, na ndĩ mwena ũyũ. He maũndũ ingĩ kana ndũngĩka. Tondũ gĩte ũgoka haha ngaria ũkanjia atĩ ciugo icio waria mũtungatĩri, we no ũyũ ũngĩciaria. Niĩ no njarie ũhoro wa indo cio, no njarie ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka, nyamũ cia mũciĩ, no njarie ũhoro wa ciĩga iria cina igũrũ, no njarie ũhoro wa ciĩga iria cina thĩinĩ, no njarie ũhoro wa anything, no njarie maũndũ ma bedroom na ma kitchen na ma sitting. Nĩyo ĩtagwo mĩhaka. Ũngĩhĩtia warie, he kamwana karagomete kanitha-inĩ, karendaga gwĩtua ta niĩ, na kararia maũndũ maranjaragia. No reke ngwĩre katigĩtie hanini, kagĩrwo. Tiga ti kũgerwo nĩ mũndũ ũngĩ, no kagerwo rĩngĩ nĩ athuri a kanitha. Mũndũ aria akĩhaũkaga. Nĩ ũndũ kũgera boundaries. Koguo no kakinye hĩndĩ wĩkorere nĩ wathiĩ too far. Yes. This is the power of boundaries. Na boundaries rĩ, kana mĩhaka barũthi rĩ, nĩ ĩkoragwo nginya ngari-inĩ. Na nĩkĩo ona ngari nowadays nĩgetha accidents ingĩha mũno, gũkire mũthuri wĩtagwo mĩcũkĩ. Na mĩcũkĩ yoka kĩrĩa kĩrĩ, ekĩrire ngari yaku speed boundary kana speed limiter. Yes. Kana speed governor. Nĩgetha ĩkĩre mũhaka. No ĩthiĩ na kũu mbere ũngĩenda gũthiĩ, no nĩ ĩkĩrwo mũhaka. Ndĩgakĩre 80. Tigetha ndũgakinye kũrĩa ũgũthiaga. Nĩ tondũ ũngĩagarara mĩhaka, ti gũkinya ũkinyaga mbere, nĩ gũkinya ũtakinyaga. That's the number one, the power of boundaries. Ũngĩagarara mũhaka kũrĩa ũthiaga ndũgakinya. Ũngĩkorwo wĩ house girl wage mĩhaka ũthiĩ ũkorwo mũtumia ndarĩ kuo oimaga gĩtatĩ akore wĩna kũu bedroom ya mũthuri kana bafu ũkĩng'ung'utha mũthuri ng'ong'o ũguo ũkumuthĩte mũgongo nĩ ũndũ wa kwagarara boundary ũgatonya bedroom na wainũka. Na rĩngĩ nĩ kĩo, by the way, mũndũ lazy no atũrie wĩra gũkĩra mũndũ hard working ũtarĩ mĩhaka. Tondũ mũndũ hard working nĩ raithi mũno gũkĩra mĩhaka. Ĩĩ, no ũkorwo wĩ zeal nene mũno, hard working nene mũno, ũthiĩ wagarare mĩhaka, wĩkore nĩ wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na wĩkore nĩ wagĩra gavana. Na tũrathire handũ hamwe ĩ, tondũ ndĩ mũteng'eri mũno maita maingĩ, ndĩ mĩaka ĩtũma ndeng'ere mũno, na koragwo ngĩthiĩ. Na tũrakorwo tũgĩthiĩ o handũ, ngwĩciria onawe ũrarĩ oro ho, kana rĩngĩ ndũrakĩrĩ ho, kana ndikĩũĩ mũno. Twoimagara rĩ, tũrekorerera mũcabara tũrathiaga rĩ, rĩrĩa mũno. Ĩĩ, ndiramenya kwa ndĩrathiaga kana nĩ ngari, kana rĩngĩ nĩ mĩaka, kana nĩ panic, kana nĩ kũringwo nĩ ithaa. Ngateng'era mũno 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 mũno. No ndĩrekorerera atĩrĩrĩ, maguta marĩa ngari ĩyo ĩnyuaga rĩ, ĩngĩthiĩ na normal speed rĩ, na marĩa yanyua rĩ, nĩ yanyua maita merĩ. Handũ ha 3,000 yahũthĩra 5. Ĩrĩa ndigire tũiganaine yahũthĩra 3. Na ndakinya jaketi matama maribathi ma hoiti ngahũrĩrwo hũni nyambe njeterere harĩa ũngĩ ũratonya. Ndĩramenya njagararire boundary ya harĩa ngari ĩyo ĩgũthiĩ, ndathiĩ ngĩrĩtie, ndathiĩ mũno. Hinya wa boundaries nĩ kwĩra twari ũhoro waguo na ndagĩka nini mũno, tũtiaria ũhoro ũcio, na nĩgetha ũmenye ona thaa ici andũ arĩa othe methire, na reke ngwĩre barũthi, rĩrĩa tũthomete, na nĩngwenda ũnjarĩrie maandĩko marĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 27 mũhari wa 17, nĩgatwarĩre boundaries nginya cia mĩtugo na meciria. Deuteronomy ama Kumbukumbu 27 mstari wa 17, nĩgetha ũmenye thĩna ũrĩa ũkoragwo ho ũngĩthiĩ too much, thĩna ũrĩa ũkoragwo ho ũngĩagarara too much, thĩna ũrĩa ũkoragwo ho ũngĩkora wĩ kwene, nĩgetha ũmenye mbara ĩyo ũraũria ũhoro wayo, wagweta ũhoro wayo, wa andũ acio kũgeithagia. Deuteronomy 27:17, mbara ĩyo kwaragia ũhoro wayo ya mabũrũri ma Syria. Reke ngwĩre thĩna ũkorwo wĩ mũnene mũno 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 mũno, umanaga na boundary. Kenya thaa ici twarĩ na gathĩna kararĩ ho kanini, tekwaria ũhoro wakwa mũno, kararĩ ho na maitũ, ndiũĩ kana nĩ maitũ, kana nĩ neighbor, kana nĩ sister itũ, ĩ bũrũri wĩ haha mwena ũyũ ũngĩ na haha ng'ong'o. Na to ũcio, na thĩna ũcio ũroimire nĩ tondũ harĩa andũ moimĩte Kenya makagarara mĩhaka, na rĩu marahũragwo na ũndũ ũmwe, na tũkĩendaga kũmatirĩrĩra mwaitũ, na tũkona ta mareka wega, marorio nũ mũhete rũtha kwagarara mĩhaka. That's number one. Number two, nĩ harĩ handũ hetagwo Migingo. Migingo. Thĩna wa Migingo Kenya na Uganda umanĩte nĩ tondũ tu wa kĩndũ gĩtagwo boundaries. Umanĩte tondũ wa boundaries. Wona haga boundary tondũ ndĩathondekirwo wega. Thaa ici tũgitanaga tondũ rĩrĩa andũ mathire magĩkora hena thamaki nene mũno na nyingĩ mũno mwena Lake Victoria. Hatiamenyekanire harĩ hau. Nĩ tondũ arĩa matũtuĩte ao rĩrĩa mathamire matiatigire maheana boundary. Na ngwĩre barũthi tondũ very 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 interesting. Tũkĩaria ũhoro wa boundaries. Mũndũ gwĩtwo Mũngeretha rĩrĩa okire Africa, nĩgetha matikarũe na Mũfrance, magayanirie Africa, makĩrehe ngayũkano gĩtuĩka nĩ British Protectorate na Francophone. Mabũrũri maya mathagwo nĩ France, maya mathagwo nĩ Belgium, na maya mathagwo nĩ Britain. Magĩkĩra boundaries. No boundary ĩyo rĩ, ndĩatũire Kenya Kenya. Twarĩ British Protectorate East Africa. Twarĩ ndio twarĩ Kenya, na twarĩ na Uganda na kũ, tũkĩnyitana ũguo jumuiya yarĩ itũ. Reke na metagwo the Commonwealth. Maikara ũguo rĩ, nĩ tondũ nĩ mangĩaga boundary nĩ hagĩa na mbara. Rĩu nĩgetha meherie mbara, na gũkũ ti kwao, moka kwene na megwatĩra na mekĩra boundary. Nĩgetha meherie mbara ĩyo rĩ, magĩkĩra mĩhaka. Gwĩtũka gũkũ nĩ gwitũ na gũkũ nĩ kwanyu. Na arĩa mauma matinorio, makĩgayania. Rĩrĩa magayanirie rĩ, hĩndĩ yao ya gũthiĩ rĩ, tũgĩboco kwĩgayania makĩria. Tũgĩkona sub-regions. Nĩgetha tweherie mbara, twĩkona Africa yatinangio Kenya, Uganda, Tanzania, Angola, South Africa. Cigĩtinangio subdivisions. Naguo tondũ nĩ kwarĩ na power yagayanagwo rĩ, ningĩ maikaranga rĩ, Agĩkũyũ magĩtinia kwao, tũkĩgĩa na provinces. Provinces na tondũ no manyoteire waiyathi na wathamaki rĩ, magĩtinangia rĩngĩ. Nĩgetha nĩ ũndũ wa number one, nĩ ũndũ wa nginya mũkoroko, tũkĩgĩa na indo cia subdivisions aingĩhire mũno, tũkĩgĩa na makanjũra, nginya maheadmen. Nginya tũkĩgĩa nginya atongoria a nyũmba 10. Ogetha tũtinakie administratively tũcehemu tũnini. Tũcehemu tũtũ twatheha nĩgetha tũnine mbara. Tondũ ĩrĩa cibũ aremirwo nĩ wĩra, Atinangirie nyumba kumi. Ko boundaries nĩ cirinaga mbara na cikari na ndũgamano nĩ ngahĩha. Tũiga kwambĩrĩria harĩa igũrũ Ngeretha na Baranja nĩ boundary mekĩrire. Kuma hau Gĩkũyũ na Kalenjin magĩkĩra boundary. Kuma hau nyumba kumi na nyumba tatu magĩkĩra boundary. Tũthire tũtinangĩtio pieces as segregation nĩ tondũ wa boundaries. Hangĩaga demarcation, hangĩaga boundary nĩ hakũgĩa na ndũgamano. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ gwakwa ũthiĩ uge atĩ kwĩna ageni gwaku, mũndũ oke gwakwa oige ĩĩ Madam Reverend, ĩĩ ndoka tondũ ndĩna ageni na mwanake wakwa nĩ araruire na ndĩna ageni aingĩ mũno, ĩĩ ngwendaga mũhe TV yakwa nĩ ĩrahĩire na mũnengere TV ndũngĩneo. Ũngĩthiĩ wĩtie ngari ndũngĩneo ĩtarĩ kuo, no ningĩneana hena boundary yakwa. Reke gĩkũmakie kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ gwakwa ndingĩkũne tondũ ĩyo nĩ boundary ya mũtumia. Ndũngĩra atĩ Reverend, ĩĩ ngwendaga tũguta tũnini na ũhuhunjĩrie rũtambĩ ũkĩte na gatawa kĩrĩa twathiaga nako tũrĩ anini ketagwo kagwatĩra kana kanyitĩra ũke ũnenge kũgunyĩke rũtambĩ niĩ no ngwĩkĩre ndithũrũ tondũ niĩ maguta marĩa njathanagĩra gwakwa no ma ngari ma kwĩhaka na ma gũkama na ma tawa ndina control na ti kũhũrwo ndĩrahũrwo nĩ tondũ njũĩ the power of boundaries. Rĩu kũgĩa na ndũgamano ya ũhoro ta ũcio, it is becoming very important kwaga kũmenya atĩ nĩ harĩ boundary na mũhaka wekĩrirwo, na nĩkĩo tũinaga ndakinya gwaku kĩnyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ. Mũndũ wothe watonya into your life mbere ya ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ona ũrĩkũ, amba ũmuonie mĩhaka. Muonie niĩ ndiaragĩrio ũũ, niĩ ndihũragĩrwo mathaa maya, niĩ ndiandressagwo ũũ, gwakwa gũtiĩkĩragwo ũũ, irio ciakwa itiĩkĩragwo gĩkĩ, gwakwa gũtitanũkagwo irio mũndũ athamĩtie kanua, niĩ ngari yakwa ndĩtonyaga mũndũ wĩna thigara. Na reke ngwĩre barũthi, angĩkorwo hena mũndũ ugaga we ndendaga ũhoro wa thigara, ona ũmũkuĩre na ngari yaku na nĩ yaku, ngari nĩ yaku, na we ndendete thigara, aingĩra ũguo ũmwendie thigara, nĩ egũkora mũndũ wa Ngai, tũtigũrana na thigara na ngari nĩ yaku, nĩ tondũ nĩoĩ boundary ciake, either ũhorie waremwo nĩ ũguo ũmũige thĩ. Na reke ngwĩre mũndũ wĩna boundaries angĩkorwo ndekwendaga thigara aikũrũkie gĩcicio, angĩkorwo ndũkwenda gũtoo ngari-inĩ yaku wende mũcukize, the easier thing nĩ tondũ kũigua wĩna wana nĩ kũhoria woragia na nĩ yaku ũkahoria tondũ ũngĩmũiga thĩ na nduma. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũngĩkorwo wĩna boundary nĩ ũkegwatĩra kĩndũ kĩene wĩna mĩhaka. Koguo ũngĩkinya kwene mũciĩ na nĩkĩo twĩkaga first time njoka njere gwaku barũthi na ndirainũka, kana mũndũ ũngĩ acere gwaku your brother kana your sister kana sister your wife acere gwaku, the first thing mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuonio nĩgetha gũtikanagie na ndũgamano, ambaga kuonio akerwo haha nĩho hathiagwo. Na nĩkĩo ũndũ wa mbere mũndũ akinya mũciĩ kĩrĩa ambaga kuonio nĩ harĩa kĩoro kĩrĩ, bakuonio kĩoro nĩkĩo gĩkĩ. Yakinya mũciĩ okorwo mũndũ akũrara ambe onio ho. Number 2 akonio kũrĩa bedroom ya kerĩ ĩ haha, washrooms kũrĩa icirĩ na bafu. Number 2 kũrĩa gũthiĩ gũkoma, tondũ rĩu wathiĩ gũcera kwene barũthi na nĩ ũkũrara ũrarara na wĩ nyũmba sitting ũguo, na matirakonia kũrĩa kĩoro kĩrĩ, na matirakonia kũrĩa gũthiĩ gũkoma, macoke maikare sitting nginya thaa 9 ũboco kũhĩtwo nĩ toro ũcũngĩre hau, ũcũkagĩre gĩtĩ-inĩ, na mĩa mũndũ acoka gĩtĩ-inĩ na nĩ ũkũrĩte ũkahũna, nĩ kũrĩ maũndũ mathiaga na mbere na ngasi ĩngĩneneha he hĩndĩ ĩngĩciria ĩcarie loophole nĩgetha yume, na mũndũ amenyaga ĩkĩrĩkia kuma ũkaiga kana koiga mam uncle na nĩ tagakoma gatirakoma gakaregera hau. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩkĩo twĩkĩraga boundary nĩgetha mũndũ aheo his own personal space, na nginya Jesu nĩ na boundaries nĩ oigaga atĩrĩ hau ndigũkĩria. Na reke ngwĩre ndĩraria ciugo icio ndĩna pain tondũ niĩ ndiratũrĩte boundary nĩgetha ndigate arata. If you cannot be able to say no, ndũkaruci mũrata, then you don't have boundaries and you are a slave. Kwaga boundary gũtuaga ngombo tondũ gweta kuga no he andũ tũgũthiaga nawe na he kanyamũ gũthomaga gaku rũcinĩ gũcio nĩko topic agĩa atĩrĩrĩ ndi kana nĩ gaku kana nĩ kũiyũiyĩte hene kana nĩ mũndũ ũgũkuĩtĩte ndinamenya hathiĩte atĩa tondũ ũyũ ũcio nĩ wakĩra hauga atĩrĩrĩ nĩ wangenia ũhoro ũcio atĩ gũtirĩ fake friends nĩ either ndũrĩhaga kana ndũgothete mũndũ mũgĩ arane friend ũheani ũhoro ũcio either ũkorwo ndũrĩhaga mbia ciene kana kĩ kĩngĩ ũthomete atĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ũnyitire ya mbere gũtirĩ fake friends. Kana ndagĩka ya kerĩ waneo indo ndũcokagia. Na ndwendete kwĩrwo ma. Na ndwendete good. Na ndwendete kwĩrwo ma. Rĩu ũngĩtia wĩrwo ma ũkaigua nĩ with this person is a fake friend. Na ndũmehendete indo cia tũhũ mũno. That is it. Ndwenda indo cia no kana entitlement. Yes. Rĩu ũngĩkorwo hatirĩ na boundary ũgĩa na entitlement. Nĩkĩo wona nginya mwana tondũ onagia immaturity. Nĩkĩo wona mwana mũnini kũngĩthiĩ kũgũrwo nguo na mwana age ĩrĩa ya mĩaka 3 nginya mĩaka 5 nĩ ũgũraga thuti na mwana akauga nĩ yake. Ndĩna kahĩĩ gakwa kararegete nyuma karathiĩ kanitha Sunday. O matirathiaga tene tondũ na first service na matiragĩthiaga tene. Ngĩcomoka gũthiĩ karagũrũka oro ũguo na kanja ii ngari-inĩ yangu. Reke ngwĩre kũiguithia mwana ũcio ngari ĩyo ti yake hakuhĩ tũrũe physical. Na ndini mimi nagurumisha ndĩrarega aretugutania thĩ na athi rungu rwa ngari. Kĩũndũ kĩho kĩ juvenile. Ndĩrecia njoe mũcibi ndĩgathondeke wega ũrĩa my father angĩekire. Ndĩcoka ndĩramenya nĩngũgathũkĩria mũthenya. I think na nĩ Sunday. Na nĩ Sunday. Na ndĩthũkĩria wakwa. Mũndũ ũmwe aranjĩra ũngĩona mwana akĩbehave kaũndũ nĩwe arakuonia ũrĩa wahanaga wĩ mũnini. Nĩ kwa tũtarĩ na ngari. Rĩu tũramenya I'm the younger version ĩno ĩronekana haha. So ndĩraona ndinakĩgĩa na bunjo. Ndĩramenya ũndũ ũmwe nĩ kuonia mwana boundary. Haha hatikinyagwo. And people mess out. Barothi tũtanathoma maci ĩno. People mess out. Tondũ my mother gĩcagi atũrĩte aregete ndĩmũgũrĩre gas. Kuka. Tondũ nĩ anjĩraga atĩ ena ciana cia my sister etigagĩra matigakie mwaki mecine. So the best thing akĩrenda kwenda kũu. Ngima tiguo mũndũ ekaga, mũndũ amĩrehaga mũciĩ. Ĩikare kũu ũkamonia kũhũthĩra. Nginya yona ĩkĩrehwo gũkũ ndĩkanamundio. Reke ngwĩre nĩ magathiĩ mende kũmenya tondũ omonirie mĩhaka ĩkinyaga haha. Nĩ magathiĩ na mamundie ka ĩrege gwakana. Moime nja makore kana nĩ ũkĩte. Mahũre gĩthuguna no ĩroima. Moke moe gĩbiriti mamundie. Mahũrwo nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki tondũ nĩ magararie mĩhaka na anxiety. The power of boundaries nĩ gitagĩra mũndũ kuma kũrĩ gĩkuũ. Tathama maci hau ĩ nĩgetha ngwĩre maũndũ 5 kana 6 ona kana 10 marĩa mateithagia boundaries na kuma ndagĩka ĩno wekĩra boundary nĩgetha ũmenye nginya mũndũ ũtarĩ mĩhaka. Tiga rĩu andũ nginya Ngai ndagĩkũrathima ũtarĩ mĩhaka. Wow. Yes. Atĩ gũcokerithia maathani cigana? 27 mũhari wa 17. 27 na Gĩkũyũ ndĩtagwo mũhaka mũno wĩtagwo itoka. Verse 17. Yes. Bacon. 17 roga atĩrĩrĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi. Imagine yambĩrĩria. Ti stress. Ti depression ũkũgĩa waga boundaries. Ĩhĩre Freddy, ni mũndũ wa ndĩragerera. Gwitũ ta twarumĩtwo. Na rĩu tondũ twarumĩtwo rĩ, twĩra gũcaria mbũri, tũthiĩ tũkeyethe kũrĩ ngomi, gũtirĩ ngomi ona njũkĩri ĩngĩgũteithia. Gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ irumi ĩtakũhoreka. Biũ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi. Kũu nĩ kasi yatigwo. Kũrĩ njiarwa na njiarwa. No menye mũndũ atigagĩra kĩrumi arĩa aciarĩte. Kũu Ngai tondũ nĩ agũkũmbĩte, atiga kĩrumi ndiũĩ gũthiĩ nginya kũ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũkũraga mũtĩ wa mũhaka wa mũndũ ũrĩa mahakaine. Reke ngwĩre. Mũtĩ wa mũhaka wa mũndũ ũrĩa mũhakaine. Ti wa mũndũ ũrĩa mũhakaine, nĩ wanyu mũrĩ erĩ. Na nĩ ũkoretwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda mũno, barothi. Hĩndĩ ciothe mũndũ agĩa na mũgũnda agũra, kana nĩ kambuni, kana nĩ mũndũ personal, kana nĩ mũgũnda waku wa gũikara naguo, kana nĩ mũgũnda commercial land. Ũthiĩ wendie commercial nĩgetha ĩtuĩke residential kana commercial land, piece of land. Kũragũra nĩgetha wendie kana nĩgetha ũinvest thĩinĩ waguo we mwene ũikarage kuo. Mũgũnda ũcio wona wagu ũtanamba kũgũra, the first thing wambaga kuonio nĩ demarcation nĩ bacon. Bacon nĩ kĩhotoka na nĩ mũhaka. Nĩgetha ũrie mũhaka ũkinyĩte kũ mwena wa barabara. Ndũgathiĩ ũgũre mũgũnda wenderio barabara. Ndũgathiĩ wenderio mũgũnda wenderio marginal land ya rũĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ kaũndũ gaka nĩgetha tũmenye the power of boundaries. Tiga kuona wario wa mũgũnda wĩra gũkũ guothe nĩ wegwatĩra. Amba ũnjĩre gũkũ gwĩtagwo gũkũ guothe rĩ nginya. Reke menye nĩ gũkũ guothe nĩ Na ti woni o ũguo. Ti kwa atĩrĩrĩ, Ti harĩa gĩthanjĩ-inĩ rĩ. Ona gĩthanjĩ kĩu. Ĩhĩ. Hatirĩ atĩ gĩthanjĩ kĩ harĩa. Niĩ ndwaraho nĩgetha ũnyonie bacon. Nĩ wona harĩa hena kariaria. No, atĩ hau ũguo rĩ. Atĩ tũtwaria twĩkĩre ko handũ ha bacon. Atĩ wĩ hau ũguo rĩ. No na rĩu mwena ũcio ũngĩrora na gũkũ rĩ. Kinya makinya merĩ left. Kinya makinya merĩ left. Makinya merĩ rĩ nĩ moko ma thirikari. Nĩ maheni ti makinya merĩ. No korwo nĩ mita 30 kana fiti 30. Nĩ kũrĩ kwene ũngĩgĩkora ũrĩ. Yes. No wĩkorerere Uthiete ukagarara mihaka ugathie kwene wikorerere wakite nyumba ni kurigwo tu ni bacon wake nyumba warikia gwaka nyumba ri handu ha gwikirwo tiki ikirwo x ni yarika ni thaka no ikirwo x nyumba ndiri na thiri mugunda ucio nduri na thiri aca nyumba ndiri na thiri nduri na thiri na nema nduri na thiri na mabundi nduri na thiri na mahiga nduri na thiri na anybody else no reke ngwire nyumba ĩyo no ĩthire na wage compensatwo just because nĩ yagararire mũhaka. And let me tell you one thing, ũhoro wĩgiĩ kwagarara mũhaka hĩndĩ ya demolition hatiheagwo ultimatum mũnene andũ matũra manegenaga atĩ aca thirikari mangĩatũhete rũtha matũtaharĩrie matũhe ultimatum na warning matũhe mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ ndĩrakwĩra andũ manegenaga makiugaga ambu makĩoyaga mũgomo no monaga gĩoko gĩeka ũguo gĩeka ũguo atĩ sani sani kare twakahũthwo no nĩ mũhiki no nĩ ngoma ĩho ndaimono ĩho ĩ gĩoko na reke ngwĩre maũndũ makĩmwĩrĩ maugire makĩroho ũngĩthiĩ wĩke ũhikanie ũtambĩte kwanjĩra mũirĩtu kana nĩahikĩte ĩtagwo baigame sani no agoka ndagatheka na oka na gĩoko ũguo ekĩte gĩoko ũguo na nĩ agakua mũtumia ũhikĩte handũ thaa ici na ndareka ũhiki ũndũ ũcio tũraitie ndeto ũcio handũ hangĩ ndareka ũhiki ndoĩkaine ndaracĩirio muthuri waku ti muthuri guo kuma muthi menye nduri muthuri uge wina Boko Haram tondu Boko Haram nio manyitite ritu twa Nigeria magana maya magithi kwihiuhiria mataracitie ko mundu wothe uranjirorera na ndarethi kwamuka Boko Haram yeye ni Boko Haram gaidi tapeli mhuni kwanza ni Boko Haram anayejijua na haogopi anaogopi na thia barabara mundu ucio ahirwo ni kunyitwo na ahithwo na ti ahithwo akonekana ahithwo ndakanonekane koguo mundu wothe ũikarĩte haha ndĩrambia ndĩciga ndĩ thĩinĩ wao moment of reflection nĩgetha ũmenye nĩkĩ nĩ tondũ hĩndĩ ciothe wathiĩ wegwatĩra kĩndũ na ndũrĩ wathiĩ ũgekĩrĩrwo mĩhaka ĩrĩa twĩkĩraga mũndũ akĩhika kwaga ũndũ ũcio mũthuri ũcio angĩkahĩtia akome we wahota ũkanathiĩ mwĩrĩ ũrĩa mũhiũ nĩgetha wĩmenyerere barũthi gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩtarĩ mũhaka kũngĩaga kũheo demarcation gũtirĩ kĩndũ gĩaku mũthuri wĩtagwo Magufuli mũthenya ũrĩa akomire ndĩrenda kuonia power of boundaries haratũma mũndũ oige atĩrĩrĩ niĩ kĩna ndikũnyua ona andũ mangĩnyua othe ona manyue 500 niĩ ndinyuaga kĩna niĩ ndingĩhumba ũndũ mũna ũhana njaga tondũ wanjĩra nginyie nguo haha nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ mbũri ĩtarĩ rũa nĩ nyama ndũkanathiĩ kuga atĩ my dress my choice nĩ sawa sawa my dress my choice na ũririkane Kenya rĩa kwagire boundaries atumia makĩaga boundary na airĩtu ao makiuga my dress my choice 4 days later manyitirwo na mwena wa Embu ciana cia thukuru monanĩire kĩmwĩrĩ na waganu wonekanire anake na airĩtu cukuru mathiĩte banki makaga kũinũka mĩtugo ĩrĩa yekagwo airĩtu ũcio mekaga moigaga monete kũrĩ nyina na ihĩĩ ici ciao ihĩĩ cia atumia acio tondũ nĩ magararie mĩhaka makĩmonia tuba. There is a antecedent, there is a precedent of death nĩ harĩ gĩkuũ na kĩrumi twamba haha atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa weheragia gĩtoka angĩkorwo harĩ mũhaka wekĩrire ũkiuga ndigeka ndagũthaitha menyerera ndũkanagarare mũhaka ũcio na ndũkanadibainwo nĩ mũndũ wewe wĩdibainire we mwene uge atĩ ũndũ mũna ndigeka na reke ngwĩre barũthi nĩ kũrĩ mwana cierire Ngai acierĩte inyue njohi na Ngai nĩ bani Ngai agĩkora anake akĩmera rĩu rĩ thiĩ warĩ na Jeremia akĩaria Jeremia akĩra Jeremia ĩĩ harĩa ariũ me harĩa rĩ na matinyuaga gacohi matiturumaga kanyamũ gĩkinya thiĩ warie nao ĩ ũmere ũmũthĩ niĩ ngũgũra Ngai akĩgũra njohi agĩthũkagia metha kĩmera mathiĩ maikare handũ nĩ niĩ ngũgũra mũtũngũ wothe cuba nĩ niĩ ngũgũra cigwo metha igũrũ wĩre athuri acio manyue manogoke athuri acio marũgamire magĩthiĩ makĩra Jeremia o ta ũrĩa ũcio wa gũtũma atũraga muoyo ithuĩ na baba nĩ twehĩtire tũtikanyua ndibei Ngai akĩra mbarĩ ya Isiraeli kamũtangĩruta na andũ aya tondũ mena mũhaka nginya niĩ ndĩ Ngai itangĩagarara. If you have a boundary ona kanitha ndũgakwagararithio ũtware cakahora tondũ nĩ ũkamenya ũndũ mũna ndingĩka. That is the power of boundary. Tateka ũguo barũthi nĩgetha gũthomera maũndũ matano ma boundary iria mũndũ ekagĩrĩra na iria mũndũ ekagĩrĩra ũthomere nĩ hinya Luka 12 verse number 13. Luka 12 verse number 13. Na nigetha nguonie ũhoro wa andũ ana tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Luka 12 ĩĩ mweri wa 13 ĩĩ Na ũtanathoma barũthi. Gĩtũmi kĩa ngũrwo thome handũ hau. Yes. Boundaries ndũngĩkĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩwe wĩkagĩrĩra. Barũthi. Ndũngĩkĩrĩrwo nĩ kanitha, nĩwe wĩkagĩrĩra. Ndũngĩkĩrĩrwo nĩ mbarĩ cianyu, nĩwe wĩkagĩrĩra. Ndũngĩbocwo gwĩkĩra. Ndũngĩbocwo. Ũngĩbocwo gwĩkĩra boundary, na nĩtũgũka handũ hau. Cia gũbocwo igũtua ngombo. No cia gwĩĩkĩrĩra cigũtua mũthamaki. Ngombo yathi nĩ ĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkaneke ũũ. Gwakwa gũtinũka gwa thaa igĩrĩ. Servant, ndungata na ngombo na andĩkwo nĩo mekagĩrĩrwo nĩ mdosi. No mdosi nĩwe wĩĩkagĩrĩra. Ũngĩenda gũtũra wĩ ngombo, ĩkĩrĩrwo mĩhaka. Ũngĩenda gũtuĩka free, wĩĩkĩrĩre mĩhaka. By the way, ngwĩre barũthi, ona ũngĩandĩkwo kũndũ institution, wandĩkwo wĩ mũruti wa wĩra, wĩĩkĩrĩre mĩhaka yaku. Nĩ ũkambatĩra wĩhe promotion ũtangĩheo nĩ mũndũ ũngĩ, na ũheo accolade nginya nĩ mwene wĩra ũcio. Ũngĩĩkĩra mĩhaka. Tondũ mĩhaka ya kwĩĩkĩrĩra barũthi, ũthikĩrĩria haha, mĩhaka ya kwĩĩkĩrĩra ĩtagwo principles. No mĩhaka ya gwĩkĩrĩrwo ĩtagwo statutes. Sure. Mĩhaka ya gwĩkĩrĩrwo nĩ statutes. Ĩgatuĩka statutory. Ũngĩagarara ĩgetwo statutory rape. Ũngĩuga atĩ ũngĩthiĩ anyitwo na mwana ũcio nĩekĩrwo mũhaka mũna. Nĩohwo maica, nĩ statutory rape. Tondũ nĩoraga statute cia gwĩkĩrĩrwo. No ũngĩĩkĩrĩra uge ndikahutia, ona ndigeka ũndũ mũna, na ndikagarara, ndikarora mwana wa cukuru. Ti tondũ wa mĩaka 35, nĩ tondũ ũgima wakwa ndũngĩnjĩtĩkĩria. Andũ matiugaga mũndũ ũcio ena statute. Maugaga mũndũ ũcio nĩ principled. Mũndũ ũcio nĩ arĩ mĩtugo, mũndũ ũcio nĩ ekinyĩte. Agĩikara thĩ nĩ aringaga nguo. Akĩrĩa nĩ ahingaga kanua. Akĩarĩria andũ nĩ akiraga athikĩrĩrie makĩaria. Ũndũ ũcio wĩtagwo principle, the difference between mĩhaka ĩna andũ othe. Ya kwĩĩkĩrĩra ĩgũtuaga mũthamaki, ya gwĩkĩrĩrwo ĩtuagwo ĩgũtuaga ngombo. Ta thoma verse ĩyo nĩgetha wone nginya Ngai we mwene ndangĩgwĩkĩrĩra mĩhaka. Nginya Ngai. Nginya Ngai ndangĩgwĩkĩrĩra. We nĩwe wĩkagĩrĩra. By the way, barũthi ona ũgĩthomaga, Ngai rĩ, Ngai nĩ bani. Ngai ndarathimaga mũndũ, barũthi. In practical sense, Ngai ndarathimaga mũndũ. In the fact yakĩo kĩrathimo na kĩrumi. Ngai ndarathimaga. Ngai nĩ rũri ekĩraga rwa maita. Nĩ ũretwo kĩrathimo. Okay. Hera maita. Wona waheana agatĩ nĩ ũkuongererwo. Weka wega na weka nĩ ũkuongererwo na ũthũngũthĩrio na ũkindĩrwo na citĩkĩrĩre. Koguo ũngĩhĩtia ũthiĩ ũheane kũrĩ athĩni 100,000. Si 100,000 ngũnia 100,000. Ĩhihinywo ngũnia ĩyo ĩkinye nuthu. 100,000 ciakinya nuthu. Koguo nuthu ĩno ĩgĩũka 100 rĩngĩ. Koguo ciakindĩrwo ngũnia ya 100 yakindĩrwo mokaga maya. Ngũnia ya mirioni yahihinywo cikinye nuthu. Yaihũrĩrĩrio ciũkaga ici. Ngũnia ya mirioni 2 yahihinywo cithiĩ kuota tamu. Yaihũrĩrĩrio ihũra maita na inya ĩgoka 8 million. Nĩkĩo wonaga andũ arĩa giver makĩblesswo. No arĩa mahoyaga matithongaga. Ndiũĩ kana ndũra notice. Mũndũ wothe waraga rũhĩ barũthi. Ndĩ down kidogo no njikie mbere. Mũndũ ũcio nginya next year nginya 20 years to come. O ũrĩa ahanaga 20 years ago. Kameci kara kore ka mũico. No njikie mbere na 500. Ona mĩaka 40 yoka no kamũikia mbere. Na we oneanaga na Ngai nĩ bani. Nĩwona barũthi? Ndakwĩre misaada ĩthiaga ũũ nĩgetha ũmenye nĩ boundaries. We ũngĩgĩa thĩna ũkoraga MCA. Ngũthĩre we, na ndũrĩ na thĩna ndũkũgĩa thĩna. Ũkoraga MCA. Ũkamwĩra mwana wakwa ena thĩna wa school fees. Ĩĩ ũkera MCA. Akĩaga kana ũgĩthika kana ũgĩka compassion tũkũhe mũtu. Ĩĩ ũthiaga kũrĩa kũrĩ tondũ makĩoya kũrĩa ũrĩ. Of course. Ĩĩ wathiĩ kwĩ MCA rĩ, agũkinyĩra maĩ akũhe ciringi 10,000 cigũtwara mwana cukuru. MCA nake angĩaga mbia athiĩ kwĩ governor. Sure. Ndawa kũrĩ we ahete. Nĩgetha wĩtĩkie arĩa ũteithagia matigagũteithia. Tondũ ũteithagia mũndũ tondũ igũrũ rĩake. Ngai ndagetĩkĩra ũrĩa ũrateithia agagũkĩra nĩgetha nake agũteithie. Nĩkĩo wonaga arĩa ũteithagia matigũteithagia. Tondũ Ngai ndagetĩkĩra makinya andũ mangĩgũteithia. Tondũ mangĩkinya andũ a gũgũteithia no amateithirie. It means wamateithirie ũkĩgaga kĩrumi ũgĩthiĩ thĩ wao magũteithagie. Nĩkĩo wonaga ũngĩkorwo harĩ mũndũ wanateithia ona mwĩte agũteithie maita maingĩ matiũkaga. Nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, by the way arĩa thiagĩra matinjũkagĩra. By the way ona thaa ici ingĩthiĩ ngona kaũndũ ndĩrenda gwĩka arĩa njĩtaga manjũkĩre nĩ andũ arĩa othe aratakwa me igũrũ rĩakwa. No arĩa me rungu ndanathiĩra kuma hau ndamateithia makĩnduma ũthũ. Ti ngoma nĩguo Ngai okire. By the way ona ndoranathire mathiko matigagũkĩra. Ĩĩ. Wagwo nĩ kũmatreat. Yes. Mũndũ wothe ũrateithia mũtreat ta mũndũ anathira mathiko. Ĩĩ. Good, that is the word. Ĩĩ. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩndekĩra mũhaka thĩinĩ wakwa wa gũkana expect. Tondũ ingĩcokia na thutha nĩ gĩkuũ. Thitima ĩngĩcokia mwaki na thutha Nĩ ya fuse. Thakame ĩngĩcokia valve na thutha, ĩyo nĩ heart attack. Angĩkorwo thakame part ya ngoro ya kũingĩria thakame ĩtwaraga ĩheaga ngoro, ndĩrĩ yaheo nĩ ngoro. Ĩheagwo nĩ brain na kũu guothe ĩkaingĩria. Arteria alta, interior alta, pulmonary vein, line ya urinary, ũguo icio ciothe. Mwena wa ngoro wa gũtonyia thakame, ũtũraga ũheaga ngoro, ngoro ndĩrĩ yaũnengereria. Ngoro ĩrutaga ĩgatwarĩra mwĩrĩ. Nayo nĩ kũneo ĩneagwo kuma brain. Ũtũraga ũguo. Cikoragwo ci valve. Na valve ĩno ĩtwara ndĩrĩ yacokia thutha. Thĩ ĩno tũmbirwo twĩna valves. Nĩgetha ũnengererio ũndũ ũtakanengererio, ndũkanarakare, nĩ thakame ĩrathiĩ ĩngĩcoka na thutha, nĩũguo no heart attack. Koguo nake gavana enda mbia athiĩ gwĩ president. President enda mbia athiĩ China. Gũtirĩ Na kwa World Bank. World Bank. Gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ ona rĩ ona rĩ president akenda mbia athiĩ kwĩ MCA. Nĩ maheni. Ithiaga cikũrũkĩte ũguo nĩgetha aya arateithirie matikamũteithia, agateithio nĩ ũngĩ wĩ igũrũ. When you think about that, nĩ ũkamenya nĩ Ngai wĩkĩrire valve cihana tarĩ boundary nĩgetha thakame ĩkĩrwo mũhaka, mbia ciĩkĩrwo mũhaka, nĩkĩo ciĩtagwo currency, tondũ nĩ maĩ nĩ current, nĩgetha cikũrũke ta thitima cina valve ĩtagwo diode, itikanacoke na thutha. Ũngĩmenya ũguo rĩ, ndũkahĩngwo mũno, nĩgetha ũmenye nĩ mũhaka wekĩrirwo kĩrĩa gĩathiĩ gĩtikanacoke, na niĩ nĩnganeo nĩ ũngĩ. Nĩkĩo wonaga mũndũ wothe wanathiĩ gũtira kĩmwana gĩkagimare, kĩmwana kĩu gĩtigathiĩ kũmũtira we, tondũ agĩtiraga we ambĩte gũthiĩ. Nĩkĩo aragĩtira. Nĩkĩo aragĩtira. Ndagĩtarĩ wothe wanagũthondeka barũthi, gũtirĩ hĩndĩ agakorwo haku njara-inĩ atĩ ũcokie guoko mũthondeke. Aca. Tondũ agũthondeketwo nĩ ndagĩtarĩ na ndagagũthondeka ũhĩge ũmũkĩre, koguo gũtũra mũbataraga. Nake abatara gũthondekwo agakorwo ndagĩtarĩ ũngĩ mũnene specialist, arĩ general practitioner kana handũ thibitarĩ health center, athiĩ agũthondeka, nake arwara agathiĩ thibitarĩ nene, itekũgweta marĩtwa tondũ matikĩrĩte advert, agathiĩ thibitarĩ nene. Wamenya ũguo nĩ ũkamenya ũndũ ũmwe, nĩ Ngai wĩkĩrire mĩhaka nginya rũĩ nginya iria. Ta imagine iria nĩrĩo rĩ maĩ maingĩ mũno gũkũ thĩ, nĩrĩo rĩ maĩ marĩa maingĩ mũno iria, no maĩ ma iria matirĩ hĩndĩ marĩ mambata. Iria nĩ stingy. Na nĩ kũheo rĩheagwo. Nĩ twarĩheagwo mama, na nĩrĩo rĩ na maingĩ. Na handũ harĩ gae. Rĩgae rĩcokacokie. Nĩ tũrarĩnyuaga ũguo, na kũrĩ andũ mahana ũguo. Ndikwaria mũno tondũ nĩ boundary ndĩragĩkĩra, no kũrĩ andũ mahana ũguo, nginya kũrĩ mĩciĩ ĩhana ũguo. Ĩkoragwo na entitlement. Kũrĩ nginya makanitha mahana ũguo. Ĩĩ, nĩ moyaga mũhothi, no matingĩcokia na compassion. Kũrĩ thirikari cihana ũguo. Ĩĩ. Na nĩguo twĩkaga. Na ũgakora nginya hena leadership ĩho. Na nĩkĩo ona andũ makĩgoma na makarehe thĩna, nĩ kũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ twatirio igoti, rĩkaga atĩa? All across the board, from this country, from even nginya abroad, nginya thirikari cia matũra. Problem ĩrĩa ĩtũmaga kũgĩe na anarchy nĩ andũ mathiĩ marute magoti thĩinĩ wa county government, na marute magoti ma thoko, na marutage ceci ya ciringi 30, macoke makore thoko ĩyo ĩna gĩko. Nĩ makaigua mahĩngĩka, nĩ makagoma. Nĩ tondũ hena valve, hena mũhaka wĩkĩrĩtwo wa truce agreement, atĩ ndakũnengereria nawe ũnengererie feedback. Hangĩaga nĩ makagoma. Ũngĩthiĩ woe ng'ombe ũtuagĩra, ĩcoke yaga iria, nĩ gũthĩnjwo ĩthĩnjagwo. Because you feed what feeds you. By the way, ng'ombe ĩrĩa ĩtũraga muoyo ti ĩrĩa noru, nĩ ĩrĩa yumaga kanyamũ. Ũngĩenda wĩ ng'ombe ndũkanakue, ndũkanore. Tũra wĩ mũhũrĩku, ndũgathĩnjwo. Nĩ wastage. Thoma maandĩko macio nĩgetha tũmenye the boundaries. Luke 12 verse number 13. Nĩgetha ũmenye nginya Ngai ndangĩgwĩkĩra boundaries. Ĩĩ. Luke 12 Verse number 13. Verse 13. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũndũ ũmwe kuma kĩrĩndĩ-inĩ nĩ erire Jesũ atĩrĩrĩ, mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai rĩrĩa twatigĩirwo nĩ baba. Nĩ igai rĩa mũzai, agĩtiga mũgũnda. Hau ndikana nĩ wahathoma rĩngĩ. Jesũ atuĩkĩte ABC. No Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩgaya mũndũ ũyũ, he mbia, na ũke na taito, na ũke na ngoima igĩrĩ na gĩcaũ kĩororo. Ũcio mũgũnda nĩ kũgaya tondũ thĩ nĩ ya Ngai. Nĩguo aigire. Atĩ no nduĩte wa kũmũtuithania cira kana wa kũmũgayania indo Ĩkai cianyu. mwathani ekwaria ũru. No nduĩte wa gũtuithania kĩ? Cira kana wa kũmũgayania indo cianyu. Kinyia hau. Mũthuri ũyũ akuire, agĩtiga mũgũnda wake. Na arĩ na ihĩĩ ici? Ihĩĩ igĩrĩ. Rĩu gũtiamenyekanĩte thĩinĩ wa ihĩĩ ici igĩrĩ. Mũgũnda ũkagayania atĩa? Ka harĩ ũmwe nĩ ĩka ithatũ. Kana harĩ ũmwe ũkoya ĩka igĩrĩ, na ũngĩ eka ĩmwe. Kana makoya 1.5 marĩ erĩ. Kana makoya mũndũ eka ĩmwe, ĩyo ĩngĩ ĩmwe rĩ, ĩtigĩrwo mũka wa mũthuri ũyũ. Tondũ nĩ nyina. Nĩgetha akona ha gũthikwo. Ndaririe, agĩkua ategaĩte. Dispute yagĩire magĩthiĩ kwĩ mwathani. Makĩmwĩra mwathani, tũiguĩre tha hena thĩna wa boundary, ũkorwo tũgaĩre. Ndakwĩra nginya Jesu Kristo ndangĩgwĩkĩrĩra boundary baruthi. Ũngĩũkĩra thaa ici wĩyume gĩtĩo na waragia ũrĩa wothe ũkwenda. And you know one thing, baruthi, tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa social media, harĩ maũndũ we ũtangĩaria nĩ tondũ wa brand, ĩtagwo boundary. Na tũraria tũrauga atĩrĩ, harĩa andũ madiscussaga ona kũrĩ kũndũ ũtangĩthiĩ nĩ ũndũ wa boundary. Ona ndĩrona maumaga ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ no gũkinye hĩndĩ gũkinya gũikara ĩ. No nĩ boundaries. Nĩ tuonete nginya social media maũndũ marathiĩ kora atĩrĩ, he mũndũ ũronekire hana, no hena angĩ atatũ angana matanathiĩ. Harĩa andũ mararirie, no hena angĩ matanaria. Because part of boundaries. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ũndũ mũna ndikwenda kũingĩra thĩinĩ waguo, ndigekore ndĩ ũgwati-inĩ. He maũndũ ngiraga. Ũkorwo no ũkamenya no warie. Reke wario. No njarie, no reke ngire. It's not a time to be. Na ti guoya. Jesu nĩgetha akire na reke ngwĩre, ndũkanakinye hĩndĩ wende kwaria mũno atĩ nĩgetha ndũkerwo ndũrĩ kĩguoya. Ĩkĩra mĩhaka uge hau ndikwaria. Ti maũndũ mothe mũndũ aragia, nĩ mĩhaka ĩkĩraga. Mũthuri mwarĩ angĩgĩa na ihu ohe nda. Mũthuri akorwo ndarĩ mĩhaka ya kwaria, nĩ atumũraga kanua na akarumana. Na tondũ mwarĩ nĩ hĩndĩ oha nda na ti mũhiku, nĩkĩo ithe ararumana. Mũgakorwo mwarĩ oha nda ya kana ga kahĩĩ, nĩ mũthamaki ũraciarwo. Na tondũ nĩ kahĩĩ kairigithathi ndakĩrĩ mũhiku rĩ, ithe akarumana. Arumana kuiga atĩrĩrĩ, gwaku ndikarĩra. Na tũtigota mwaki mwĩhĩrĩte ũmwe. Angĩkorwo gwaku ndikarĩra rĩ, mwana aciarwo ithe akĩrĩraga. Na tondũ mwana wa kahĩĩ rĩ, na mũirĩtu aciarĩra kwao rĩ, agatua ũ? Agatua ithe. Gĩtiguo? Twaciarĩra kwao, agatua ithe. No ithe nĩamwĩrĩte gwaku ndikarĩra. Koguo wona waciara kana, ũcoke gete niĩ, gatikarĩra. Mwana ũcio waciarwo wa mũta baba wanyu, nĩkĩo gwaku ndikarĩra. Kuma ndagĩka ĩyo agatuĩka bubu. Ndakaria na ndakarĩra. Na angĩhĩtia athiĩ arĩre, hau ambia kũrĩra, ambia colic na jaundice, na mwana ũcio agakua. Tondũ harĩ mũgambo warĩtio nĩ ithe agĩkĩra boundary, tondũ kĩrumi nĩ mũgambo. Tũguo atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi, gĩkoragwo kĩ boundaries. Kwĩrwo mũtikaneke ũũ, mũtikagae gĩkĩ. Koguo nĩkĩo twĩraga mũndũ wĩmenyerere ũkĩaria. Wahota kwaria wĩ mũrakaru, na nĩkĩo kiugo gĩtacokagio immediately. Gĩkũyũ-inĩ mũthuri eragwo atĩrĩrĩ, you sleep over it. Koma ũtuĩrie. Na waraka, na wathiĩ kũhanĩka ũguo, ta rĩu njuke njuge atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũrĩa wakwa, Ngai nĩ andathimĩte na maitũ. Rĩu njuge mũirĩtu ũrĩa wakwa, na nĩ mũirĩtu mũkũrũ, mũndũ wĩtwo Barũthi, ndĩna mũirĩtu mũkũrũ mũno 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 ũngĩciara. Ihinda rĩakinya, rĩu njuge mũirĩtu ũrĩa wakwa, my daughter, atĩ ena ihu. Njuge njũre mũtungatĩri, he ũndũ wa notice kana mwarĩ guo rĩ, we nĩ mũritũ. Rĩu nyume hau rĩu nine kanitha. Thiĩ tharie na ndĩite na thiĩ social media njuge I'm going to die, ngũthiĩ njĩra ĩthiagwo na arĩa matacokaga. Tondũ mũirĩtu wanjĩka atĩa, anjĩte mwana njũrage. Barũthi, ndĩra endorse mũirĩtu wakwa, nĩ kanini kena ciiki ithathatũ. Ndĩramũ endorse eke waganu, ona angĩgimara. No kĩũria nĩ gĩkĩ, itanathecwo nĩ depression rĩ, nĩ ndamuonetie boundaries, ndamuonetie. That's number one. Njeherie hau, panic. Number two, nĩ rĩakwa. Aca, wakĩaga kũrĩa ngima nĩkĩ? Ndũthiĩ ũthime nyama na athuri, mũrĩe mĩtwe. Ndũthiĩ na haha mũrĩe mĩtwe na CEO, kahora na magũrũ, na mahu, na ndũndĩro, kahora. Tondũ mũndũ mũhũtu nĩ arĩ anger issues, nĩgetha ũhũne angethire, nĩgetha wĩte mwarĩ guo ũmũrie na njĩra ya kahora. Tondũ waria na bitterness, what you going to do, ũkwagarara boundary. Ũkaruma kĩrĩa kĩarĩ gĩkarigithathwo. The problem we have in this world, nĩ kũrĩ andũ mĩthemba ĩna ngũgwetera ũhoro wao. Arĩa magaga boundaries. Na kĩrĩa mekaga andũ acio, marehaga mbara kũrĩ o, kũrĩ family ciao, na kũrĩa marigainie nao. Tondũ nĩ mamunya mũtĩ wa gĩthaka. Number one, metagwo the compliant. Compliant cannot say no. Ĩyo nĩ group ya mbere. Arĩa compliant matirĩ mĩhaka. They are not assertive. Matihotaga kuga no. Ũndũ wa mbere, they struggle to set boundaries. Tondũ nĩ ararigwo oiga aca gũgũthiĩ atĩa. Mũtumia angĩmwĩra ĩhĩ, thigũkũ ĩno tũrathiĩ Maldives. Tondũ kwĩ barũthi mararĩ. Rĩu niĩ ngambia kũmaka tũgwĩka atĩa. Rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kũnyita mũhothi wo. Nĩgetha njĩke ta athuri arĩa angĩ. Nĩgetha njĩke ta athuri arĩa angĩ. Nyite mũhothi wo. Gakarikara gakwa ndute magũrũ othe ndĩkendie mĩtemengo. Tũingĩre ndege mũkiumagara tũthiĩ. Hĩndĩ ya gũcoka inyuothe mũndũ akagĩrwo airport. Nĩ kĩgera gĩake. Ndakinya airport tũgĩcoka, nĩ twakena tũiganaine. Ndakinya airport ngĩcoka nĩguo ngaririkana. Ndirĩ kanitha, ndirĩ mũciĩ na ndirĩ ngari. Magũrũ nĩ wendirie. Magũrũ ndendirie. No no tũkaririkana. Ũyũ ndendagia nĩgetha ndakanathiĩ. Niĩ nĩngamũhe kĩhoto gĩa kuoya magũrũ athiĩ. Number one, if you are there, na ũrĩa metagwo, ndikwenda kwaria, ndikwĩka atĩa tondũ mũthĩ ndĩrenda korwo ndĩ mũhonoku na ndĩmũhorerie. Na nĩwe ti guoya ndĩ nĩnjaragia. Piũ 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 nĩnjaragia puru niĩ. No ndienda kwaria mũno ũmũthĩ. Ikwenda mekaga they cannot say no. Ko moigaga atĩa? Muigaga yes sir. Mundu wothe utakorwo assertive, you cannot defend no. You cannot defend yes. Unexplained yes and undefended no. If you cannot be able to do those things, if you cannot be able to have an unexplained yes and an undefended no, ati mwana nĩ ũkwĩra ciana rita rĩrĩ gũtirathiĩ trip, mwana akũrie kwa nini, angĩkorwo kwa nini ĩyo nĩ inquisitive ya kwenda kũmenya mũtarĩrie, angĩkorwo nĩ ya bunjo tiga kũmuonia arehe bunjo nĩguo gũthiagwo. Kwanja mwana angĩkarehe bunjo ndũkanamwĩkĩre ũrĩa kwendaga gwĩkĩrwo, reke amenye nĩ kũrĩ mĩhaka. Failure to that nĩ makahũra nginya mũkaguo we wĩ irima, nĩ makenda gũtua ko nĩko kamũthuri na nĩ gakeraga mũkaguo atĩ kĩhĩ kĩa gĩkũrũ nĩkĩo mũthuri mũciĩ ũyũ na kera mũtumia waku ina nyambura eragwo nĩ yuacani tumia nini mũthee ndarĩ kuo thutha ici ona hĩndĩ ti gũkua akuĩte nĩ rũraya wathiĩ kũhingũra biacara na kũu wathiĩ maũndũ ma benchmarking ma BBC wĩ UK twĩ gũkũ tũhoragĩria na CEO twĩrĩtwo atĩ cani ya barothi rĩu ndagĩka ici Wanyambura ndarikare na thayũ. Nĩ kwahanĩkire ũguo mbarĩ ya Isiraeli tũtigũthoma thĩinĩ wa 2 Samuel 16 verse number 20. 2 Samuel 16 verse number 20. Mũriũ wetagwo Absalom arĩ mũriũ wa Daudi agĩkinya hĩndĩ ĩmwe akĩnotice mũthee nĩoima nja nĩanyitana na mũtumia wetagwo Bathsheba athi oyana nake na monana nake na maciara mwana na mwana ũyũ waciarwo etagwo Suleimani na amenya Suleimani nĩ akoya ũthamaki wa baba na Suleimani e mũriũ wa Bathsheba ndarĩ wa gwitũ nĩ mũthee wombanire. Kĩhĩ gĩkĩ to gĩtiaretwo kĩna hadabu na gĩtiarĩ na mĩhaka gĩgĩthiĩ kũria mũndũ warĩ wa ngoma wahanaga Devil Oscar tũtimĩtaga Devil Worshiper nĩ Devil Oscar warĩ Devil Oscar wetagwo Ahithofeli gĩkĩmũria ĩ na no arika rĩakĩo gĩcemania kĩriko ũguo kĩa Gen Z ma millennium andũ arika rĩako kabunge keho kabunge wa bunge la wazee magĩcemania ngetha marie maikarao marie akĩũria mũndũ mũkĩgu mweheria wa mĩhaka nĩ gwetagwo nĩ mandĩko wetagwo Ahithofeli kĩrĩra kĩa Ahithofeli ngwĩka atĩa tondũ rĩu niĩ ndĩrarĩ mũkũrũ gwitũ kũringana na mamĩto mami no ũhikĩte officially no rĩu mũthee atananjiara rĩ nĩ arĩ na mũhiki ũngĩ marĩ ndũgũ wetagwo Bathsheba na magĩciara Suleimani. Ngwĩka atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ wa gũka ndakanagae ahana ya Shumaeli ndakanagae akaingatwo ta Hagari tũkũmũingata atĩa na ũmenye Hagari akĩingatwo aingatirwo nĩ Iburahĩmu tondũ nĩwe mwene mũciĩ boundary nĩ amenya kana ũngĩingatana gũkũ nĩ niĩ akĩũria ngwĩka atĩa Ahithofeli amwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũtuĩke mũthamaki there are three things. Number one ũciaro wĩ wa irigithathi hau no wabĩrwo tondũ Suleimani eho. Number two mũndũ ũngĩtuĩka mũthamaki akorwo e mũthamaki through kũhikia queen tondũ ũngĩthiĩ rũraya ũkore Queen Elizabeth arĩ mũirĩtu kana princess ta Princess Diana na we ndũra family ĩyo ũthiĩ ũhikie Princess Diana acoke rĩu akorwo by default nĩwe successor aikarĩre gĩtĩ atige princess etagwo queen mũthuri wake automatically becomes king. Koguo no ũtuĩke king gũciarwo wĩ king kana kũhikia queen waciarĩtwo queen a princess koguo no ũhikie queen ũtuĩke king. Ũndũ wa gatatũ nĩ thoguo gũkũnengereria gĩtĩ akĩendaga through gĩkuũ either through kanua kana through gĩkuũ macio matatũ ũciarwo wĩ king ũhikie queen kana thoguo akũnengereria akĩendaga kana akue hakorwo hatarĩ mũndũ ũngĩ to first born okorwo nĩ agũrũkire. Absalomu arora rĩ akĩona atĩrĩrĩ ndangĩcoka nda ya nyina aciarwe first born. Number two ithe ona angĩkwo atĩa ndangĩmũthura nĩ amũmenete rĩu hatigara njĩra ĩmwe ya mũico na ĩno njĩra ya mũico yatigara nĩ kũnyita ahikie queen. Do you know what he did? Boy ĩyo aka nĩ koru athire agĩcaria queen bũrũri wao akĩhikia but by coincidence queen bũrũri wao queen nĩ mũtumia wa king na king yarĩ ithe athire akĩnyita mami ao othe 7 concubines of David akĩonana nao physically kuonana kĩmwĩrĩ monana kĩmwĩrĩ gũkomania na arakomania na manyina make nĩgetha one njaga ya nyina nonane nake kĩmwĩrĩ akiuga hihi ti my mother mũnjiari nĩ girlfriend ya your father mũndũ wothe wonanĩte na your father sexually mũndũ ũcio nĩ mũka wa thoguo ona ĩkorwo tiwe your mother twagĩrĩirwo nĩ kũmũruma ũrĩa ũreciria atĩ mũnyitane na nyũkwa mũhũre girlfriend cia thoguo. No, you should not be do that. Reke nyũkwa arute wĩra ũcio we ena right tondũ nĩ gĩtĩ gĩake kĩraikarĩrwo we no aikare ta Sara aingate Hagari no we ndũngĩingata ndũngĩingata you can only empower your mother no ndũngĩingĩra mbara ciake na thoguo ona makĩhikania ndwarĩ ho by the way ona kondo ona we by the way ndwarĩ ho andũ arĩa waciarwo ĩĩ koguo manyitanire ũtarĩ factor yaku we wĩ moimĩrĩra we ũhana collateral damage we ũhana mũrimũ wa mũkingo ũrĩa ũkaga andũ magĩkenia mũrimũ ũgoka kana mũrĩte na ngari ateng'erete ka accident ũhana accident Ngai akĩona agĩkenio nĩ ũrĩa mekaga akĩmongerera mwana Koguo we wokire macemanĩtie, which means ona ũngĩkorwo no matigwo hamwe to tiwa marehete hamwe. Ũngĩmenya ũguo, you have boundaries. Ciugo iria waragira thoguo na nyũkwa. Thaa icio rĩrĩa ekire ũguo, ũthamaki ũrĩa acaragia to kũninwo aninĩirwo kuma hau akĩgaga kĩrumi nginya atumia aya marĩ queens, concubine mangĩatuĩkire queen cia Daudi. Daudi akiuga atĩ to no maciare kana keka mũndũ mũriũ wakwa Absalom acoke moigage nĩ gakwa gatuĩke king, kĩrĩa ngwĩka atumia aya othe ngũmahingĩra nyũmba matũre marĩa atumia thata nginya magakua. Kũrĩ mũndũ ũtuĩkaga nĩ thata. Even when you try to do business, there is no return. Ũka invest ũtukũ na mũthenya bia barothi, ũkambia tũbiacara tũkĩhingagwo, kĩambia kana ka makara, wambia kwendia makara kuma Kitui, ndagĩka oro ĩyo gagĩcinwo, rori cia Kitui igĩcina, ndũkanda cia Kitui igĩcina. Ũgĩthiĩ kwendagia mũrigo wa kwendagia nguo kuma na nja, wambia kwendia nguo cia mũnara cia na nja cia second hand, ndagĩka oro ĩyo cikĩongererwo tax. O immediately kĩongererwo nĩgetha tũthondeke EPZ to grow our own, grow Kenya. Tukĩongererwo tax igũrũ mũno mũno makĩria nĩgetha mũndũ one kũgũra njerũ ya Kenya nĩ cheaper. O harĩa watonya kĩndũ gĩkahanĩka. Wathiĩ wagũra power suit me mĩtĩ, ndagĩka oro ĩyo mĩtĩ ĩgakanio nginya nĩ cibũ. Wathiĩ kũhanda gũtuĩka atĩ rĩu nĩ macani, wĩrukĩra gwĩka moko makwa rĩu gũcoka gĩcagi nduage macani. Wakinya gĩcagi ũkora hĩndĩ maragũrire macini ya gũtũgũta macani. Wathiĩ kũhũra nguo bathi ũguo na bathi ya makara, ũgakorwo nĩ kũrokire bathi cia thitima na kwanyu gũtirĩ thitima. O ũrĩa wambĩrĩria harĩ na solution. Wambia kwendia makondobia ũkahingwo barabara cia maĩ-inĩ mothe magabutha. Ũgakorwo kaũndũ karĩa kawambĩrĩria wambia wagũra Nissan nĩgetha ĩkuanage hau area ya hanyu hakagĩa na bathi irakuana cia mũndũ ũmwe ĩkaigĩrwo mahiga. Ũka notice there is no produce. Let me tell you one thing, without boundaries there is no produce. Kĩrĩ mũndũ wa mbere hatarĩ mĩhaka, ĩĩ gũtirĩ magetha. Tarĩu ũngĩthiĩ mũhaka wa kwanyu na kwa neighbor ũrige harĩa ũrĩ ndũkagetha, tondũ harĩa hothe ũrathiĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ haku kana nĩ ha neighbor. So the best thing, tarĩu ũngĩthiĩ na kĩrĩa wĩkaga hangĩaga mĩhaka rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo contention. Sure. Contention. Ũngĩthiĩ wĩkĩre mbeca handũ, ũrĩhe mbeca na M-Pesa, nĩ wacikĩra 200,000, then ũcoke ũkorwo nĩ kũhĩtia wahĩtia namba, nake mũndũ ũrĩa akoneka nĩ ekũrutĩte imwe. The best thing Safaricom can do nĩ kũrũgamia mbeca icio ikĩrwo under contention, tondũ we ũriga tũgũtũmagĩra ũrĩa nake ũrĩa oria ũriga nĩ ciakwa nĩ kũrĩha kũrĩha kanyamũ tuma nako, na uge ĩĩ nĩ namba hĩtirie. Ũmenye angĩhĩtia we mbeca itarĩ ciaku nĩ cira, tondũ nĩ agũtunya ona angĩkorwo nĩ mistake wĩkĩte. Ũngĩrĩa mbeca ingĩ na mistake, ũrĩa mbeca icio no ũthitangwo. Nawe thaa ici angĩkorwo nĩ kĩndũ ũkũrĩhaga warĩha nĩ cuma ngari ũkũgũrĩhaga, cuma yaneanwo nĩ mbeca ũrenda kũ-reverse nawe no wohwo. Tondũ Safaricom matiũĩ ũhoro wa legal redress ya ũhoro ũyũ rĩ, the best thing gĩkĩ gĩtarĩ na mĩhaka tũtiũĩ nĩ kĩaũ rĩ, kĩrĩa gĩkaga nĩ gũkuo ĩkuagwo. Ũkorwo nĩ ngari cuma ciaku nake ũrĩa akorwo nĩ kĩo mbeca ikamba ikarũgamio handũ. Ũngĩaga mĩhaka wĩkĩragwo kĩndũ gĩtagwo high impedance contention. Indo icio tũtiũĩ nĩ ciaũ. Ũyũ arauga nĩ wake mwana ũyũ, ũguo Samuel oigire, marauga mwana ũyũ nĩ wake na ũyũ mwana nĩ wake. Either tondũ mwana tũtirĩ maita merĩ, okorwo ti ũguo aigwo handũ hangĩ, twĩcirie nĩ wao. Mũthuri na mũtumia mangĩrũa ta kĩci kĩa rũĩ Thika mũno, haha hakinyire ciana cioyagwo igatwarwo gwa children, irerwo gwa ithe muoyo na nyina muoyo, no tondũ nĩ mararũa, the best thing ithe ndaikara tũrĩ tũtũ tũnini, nyina no agũcangiri, ciana cioyagwo nĩ andũ akĩ a children welfare, magathiĩ gwa children welfare makaigwo kuo. Mũngĩkorwo ndũrĩ mĩhaka, tũtiramenya harĩa kuga nĩ kĩa mũndũ ũngĩ, Ngai nĩ agĩtwaraga kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa contention land, gĩgakorwo gĩti gĩaku na ti kĩa mũndũ ũngĩ, no gĩkũre nĩ kwaga mĩhaka. Ngĩ mũthuri ahikia mũtumia, arĩkia gũkua mũtumia akaingatwo thaa oro icio, indo ciaku ikarĩo nĩ brother ciaku ũtathikĩtwo ũrĩa mũhiũ. Ĩrĩa kũrĩa Magufuli akuire arĩ o mũhiũ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũcuruhu. By the way, ndete ũndũ ũcio wĩtĩaga namo nĩ mĩhaka twĩkĩraga, no ũkore hena curuhu wĩ handũ wetereire. Na ndakwĩrire ũndũ Philip Barũthi, ini last time twarĩ haha nĩ ndakwĩrire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa mĩhaka ĩtagwo red flag na referee, nĩwe ũtũraga aikarĩte harĩa agirĩtie ti mũndũ tũkorwo tũgĩtia tũtagwo kĩ right sabu nĩ masabu. Ndakwĩrire kũrĩ masabu na masabu tũhuhĩire deep heat, deep heat, na kinya ona gateng'era ta gathiĩ gateng'era hau ona gatikara gathiĩ gatika wakiugĩrĩria karũgarũgaga ona angĩ hohe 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 ndakambaga hũhĩ. Gĩkeno gĩake ti ngimi ĩrathakwo kana score, gĩkeno gĩake nĩ atĩrĩrĩ, game ĩno ndĩkarĩke atatonyete. Rĩu ũkĩmenyage ũndũ ũyũ, waragia nũ ũngiuma, nũ ũngiuma, nũ ũngĩhĩngwo aringe thĩ. Rĩu reke ngwĩre, nũ ũngĩgurara nyone madaktari wa huduma ya kwanza. Reke ngwĩre, ona rĩu thaa icio tũikarĩte haha harĩ mũndũ ũragia korwo barothi no onaga scandal ndigĩrwo nyamũ ĩyo, ĩĩ ndimĩranagia arĩ niĩ. No rĩkorwo Ngai eko kĩũndũ. Ĩyo hanini tu athogothanie tu ndĩkore niĩ ndĩho. Ona mũhiki wewe ũhikĩte kũndũ wĩmenyagĩre ta Vashti. Kwarĩ na Esther watindaga every other day. Aikara every other day. Etereire mũthenya Vashti athire kairĩtu gake ka wĩra kaigua nĩ ateyo atiamũkinyĩrire. Tondũ thaa ici ingĩte njere Wanjirũ wakwa athiĩ ndangĩndigĩra house girl. Mangĩthiĩ nake. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ matathiaga. Esther rĩrĩa aiguire Vashti nĩ aingatwo nĩ Ahasuerus ndaumire Vashti thutha. Hwaĩ-inĩ ũcio araire ũrĩrĩ wa mũnene. Ũngĩmenya ũguo no wĩkĩre boundaries. So there are these people called compliant. They never say no. To matirĩ matua marũmu. Ũngĩkorwo wĩna mũrata waku ũtahota kuga no. Tũkanyue bangi sawa. Gĩtwĩite nĩ sawa. Tũte atumia aitũ nĩ sawa. Ona harĩ kanyamũ ndĩrandĩkĩte ta kau we. Ĩĩ anga nĩ ũrabuata mũno we. Ĩĩ no mũhaka ndũraga ũguo. Tondũ rĩrĩ harĩ kaũndũ ndĩrandĩkĩte o ũguo ira. There's no shame in saying ginya okera mundu ndingi afford. Good. Nĩ boundaries ya mũrukano nĩ kuga. A real woman will understand. Yes. Reke ngwĩre ũhoro wa freedom. Yes. Nĩkĩo tuge atĩrĩ ũngĩaga mĩhaka ũtuĩkaga slave. Tondũ nĩ ũkwĩyũraga. Ye ũkĩũraga. You live beyond your means. Tondũ ũgeta kuga aca. Nĩ ũgũkĩre mũru kwĩra andũ aya atĩ aca. Ngwĩka atĩa? Nĩ twareka maũndũ ta macio ũgekorerera. Mũthuri agwĩtia njuĩrĩ ya ngiri bote rĩu ũkehinyanĩrĩria. Tondũ ndũrenda kũmũgũithia. Na nĩ kamokombe na ndũrĩ. Tuge ndũrĩ. Ndagĩka oro ĩyo. Na reke ngwĩre whenever you say the truth nĩ wĩridimaga kuma kũrĩ explanation na embarrassment. Ona kũhũthĩrwo. Ũkahũthĩrwo. Waikara within your means. Na reke thank you. Nĩ wega ngũtakũhost hanini. The second people tiga acio metagwo compliant who can never say no. Nĩ kũrĩ angĩ unresponsive. Yes. Unresponsive cannot say yes. These people cannot say yes. It is like a friend who does not offer emotional support when their loved ones are struggling, dismissing their needs as, it is not my problem. Hey, how does it involve me? Unresponsive makomahana abiria in your life. Wĩmenyagĩrĩre athii ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ mwene ngari na nĩ kũrĩ mũthii. Ngari ĩngĩhĩtia ĩgĩe na thĩna na umana nake nĩ mũthii abiria ũrĩthe ciringi 20. Ĩtie yume kũgũrũ. Kĩrĩa mekaga metagia mbia hau yathũkĩra nĩgetha moe ĩyo ĩngĩ mainũke. These people, they cannot be there with you. It is, moigaga atĩrĩrĩ, it is not my problem. Nĩ ũkũndeithia handũ hana? No, it's not my problem. Gakĩhana karĩa karĩina. If you have these people, what they do, they become baggage and burden. Nĩo matũmaga mũndũ agĩe na depression. Because they are in your life and they are integral people, they ignore other people's need. Imagine such a wife. Imagine such a husband. Mutumia erete muthuri ni amuma ihoto na misaada. Na reke ngwire misaada ĩkĩhingwo. Mahikaga misaada na makahika iwanja cia ndege. Ũmenye mabũrũri magĩũkanĩrĩra. The first thing nĩ gwĩta embassy. Makarikora embassy. Ĩyo nĩyo yugaga. Ĩĩ, kana me thĩinĩ wa terms ya kĩrĩa ya ties. Ĩĩ, diplomatic ties. Makamaga embassy wa America nĩ ambago nĩ akuo nĩ erwo acoke. Na andũ a America othe merwo macoke. Ũkamenya hena kaũndũ karenda kũhanĩka. To matingĩhota bũrũri wa Kenya mena andũ ao kuo. Kũmathondekaga advisory. Kwenda makorwo na advisory kwao mũciĩ. Ũkona biũ biũ mũthuri nĩ athama ũguo. Ĩĩ, okaga gũgĩkĩa. Kana mũtumia nĩ okĩra akomaga gwa ciana. Unresponsive. These people, they are very dangerous because they bring death in a relationship. Makoragwo marĩ mũrigo. Nĩ ararĩa nĩ aranyua, nĩ ta ng'ombe ĩrarĩa na ĩkanyua, na ũtwaraga kwa mbegũ yarehe na ndĩreha mũrukĩ, na wamĩrehe mũrukĩ wamĩtwara kuo ĩgate. Ng'ombe hiyo ĩna ngoma, yona ndegwa ũguo ĩgate mũrukĩ. Ĩĩ na nĩ arega nakuo. Ũkarigwo nĩ waki na tiyo ĩragũciarĩra ĩreciarĩra mwana wayo. Kondũ mahana ũguo. Wona hoka ndiru magate mũrukĩ. Wathiĩ kwamũgĩra biacara, wamũgĩra biacara tiyo arendaga. Na mahana ũguo nginya relatives yao nginya andũ aitũ mahana ũguo. Ĩĩ no akũgie tu na mbia ciaku nĩ ciake. No wĩ thĩna waku ti thĩna wake. Kamũgĩra wĩra, kamũgũrĩra mũgũnda, kamwĩtĩria mũrigo kuma na nja, kamũgĩra biacara, karĩa gagathira, agakagĩra ingĩ. These are called unresponsive friends. Mekaga ũguo tondũ matirĩ mũhaka. Mũndũ ũyũ mũhaka nĩ arĩ ngoro ya tha. They are unresponsive. They say it is not their problem. They cannot say yes. Nĩ kũrĩ angĩ Metagwo controller. Controllers matirĩ mĩhaka. And what they do, ona ũngĩthiĩ mati extendaga ũndũ wa gwĩka wega because they cannot hear no. They cannot hear no at all, at all, at all. Atĩ thaa ici barũthi korwo nĩ gũka ngũkaga haha na twanakorwo twĩna show nawe ngĩthiĩ gũcomoka ũguo kana tuge ngari eka accident rĩu kuma hau kĩu nĩ gĩkuũ na ti niĩ no ndangĩ understand atĩ no njũke haha mĩmero yũre na njaragia na kanua na nĩ mũcirika wa kanitha nĩ chairman anjĩre ĩhĩ maitũ rĩ maitũ nĩ ararwarire kana mũthenya nĩ arakuire. I don't care. I cannot hear no. I can't ndingĩthikĩrĩria. I'm a controller. I'm bossy. I'm not a leader. I'm bossy. Andũ acio nĩ makoragwo magĩte boundary. Rĩu kĩrĩa mekaga matuĩkaga thĩna na ruo. And when you see these people makoragwo maita maingĩ mena kĩndũ gĩtagwo undealt with the past. Angĩkorwo hena kĩndũ ndĩrenda gũkinya nduĩke na ndĩrenda kũ invest nduĩkaga problem. Thaa ici ingĩhĩtia nyende kanitha wakwa ũigana wa headquarter. Thaa ici. Na headquarter ĩna mĩaka ĩrĩ na mena finances na mena wariĩ wao. Na niĩ yakwa ndirĩ kĩrĩa ngwĩka kuma rũciũ nĩ gũthiĩ kũrumana. Ndanyita microphone nĩ kũrumana the whole day. Matirĩ hakiri cia rĩndĩ mũtingĩciria mũtingĩka atĩa matũra mahana ũguo. Na maita maingĩ andũ arĩa mekaga ũguo makoragwo mena gathĩna tondũ mũthuri angĩthiĩ na nja arũme kĩndũ gĩtagĩrĩire agĩcoka mũciĩ ũndũ wa mbere ekaga nĩ bunjo. Nĩgetha eherie blame kũrĩ we ekĩre kũrĩ we nĩgetha wone nĩwe mĩtugo mĩũru nĩkĩo acereirwo nja. Na tondũ akinya mũrango-inĩ ndaramenya kana ena lipstick kĩande ena cati ya hoiti. Ũndũ wa mbere akinya mũrango-inĩ aingĩra akarikana no korwo ĩho no korwo hena foundation ĩ nguo-inĩ ĩngĩonekana nĩ mũtumia. So the best thing nĩ bunjo. Kũgũrũkia. Ekũrumanĩra hau gate-inĩ nĩ ũndũ wa gate akorwo ĩtarĩ hinge wega na maĩ megũitĩkaga. No arumane tondũ wa ciana gũkorwo ciĩna uniform maĩkahũthwo kĩhwainĩ thaa igĩrĩ. Arumane tarĩ thĩ ĩrathira. Ogetha tu amwĩkĩre blame nĩgetha mwĩrore inyuĩ ene. By the way gatirĩ hakiri nĩ kĩndũ cireka haha mũthekwo. Nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ athiĩ athiĩte na thĩinĩ nĩ kũrakara. Nĩ mũrakaru mũno athiĩte na thĩinĩ na tondũ nĩ anegena mũno rĩ athiĩte bafu nĩgetha ethambe nĩgetha perfume ĩthire ya kanini. They are the controllers. Very unfortunate. Very dangerous people. Na wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria metagwo the avoidant. Avoidant cannot say yes, cannot hear yes. Cannot say no, cannot hear no. Acio nĩ avoidant. Nĩ ũgũthiĩ wĩikare thĩ. He andũ angĩ mekaga atĩrĩ barũthi. Wakora mũndũ wĩna gathĩna. Na atĩrĩ rĩu gwĩkĩte ũguo rĩ mathĩ rĩ nĩ bamĩrĩ yanyu. Mathĩ rĩ nĩtwarĩtie nake ĩ na ena gathĩna keho. Tondũ ndaraigua wega ena thĩna wa mahĩndĩ na no akĩmenya ciana cia our sister iria ciarehirwo mũciĩ rĩ ciramũgia mũno. Na ningĩ nĩũmenye rĩu nĩ ũndũ wa brother ya mũthe nĩmarehaga thĩna mũno tondũ wa mũgũnda. Nĩmendaga twambate mũciĩ kũhana ABCD. Yaani mũndũ ũthikagĩrĩria ũguo ũkona ta araigua. Warĩkia agathitũka. Ahihinyire posi, ahihinyire statue o hau avoidant. And they are so good at that. Atĩ he mũndũ ũgĩte barũthi hĩndĩ ĩmwe athiĩ kũheo kesi na nĩ counselor. Athiĩ kũheo ũhoro. Atĩ ngwendaga ũndeithie Rev, ĩ ngwendaga ũndeithie. Nĩkĩ? Rĩu rĩ ngwendaga gũthiĩ thibitarĩ Nairobi Women ĩ nĩ ũndũ wa mwana wakwa wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ karĩ woman. Ĩ nĩkuo gũthiaga tondũ rĩu rĩ kana wa kairĩtu. Tondũ rĩu hwaĩ rĩ ithe waya ndakoretwo agĩũka tondũ nĩ aremereirwo na Narok kũrandĩkĩtwo wĩra tondũ nĩ mabutirwo kambuni yao ya mahũa yarũgamio na rĩu nĩagĩte mbia cia gũka. Rĩu tũkoretwo twĩna ng'aragu nene mũno tũtikoretwo tũkĩrĩa kĩndũ. So rĩu mwaga kũrĩa rĩ ũhoro wakwa ũraingĩrĩra ho hau. Thiĩ na mbere. Rĩu hwaĩ mwana ararwara twatwaraga thibitarĩ twĩna my daughter kana karĩa kanini twagatwara. Twakinya gate-inĩ twĩra ta tũtware. Auga ndangĩtũtwara ndangĩtiga wĩra nĩ egũbutwo. Twarahũrĩra mũndũ wa nduthi na tondũ tũtimũrĩhĩte rĩ auga ndekwongereria mbia. Tũrathire magũrũ kuma o haha tũrathiĩ nginya o rĩ o Kamakis. Twathire nginya o Rwai thibitarĩ. Thibitarĩ ya Rwai kana Mama Lucy. Twathiĩ Mama Lucy ũtukũ. Ĩĩ nĩyo njega ndĩrĩ haraihu. Thĩna ũkĩrĩ hanini takĩrĩ ndagĩtarĩ. Mũndũ ũtarĩ na emotions. Rĩu twagĩthiĩ thibitarĩ rĩ rĩu ndagĩtarĩ nĩ maragĩkorirwo twakinya twacomoka haha twakinya gate-inĩ twathiĩ makinya merĩ rĩ twacemania na huoni cirarĩ hau cia bangi na maragĩka ũru. Ũru nĩ kũnyua bangi akĩrĩ ũru ũrĩkũ? Ti bangi maranyuire nĩ maũndũ moru marĩkũ? Rĩu angĩkorwo tiwe ũrekire ũru rĩ wagĩconoka nĩkĩ? Nĩ sawa makinyita mũirĩtu ũyũ wakwa. Kũnyitwo atakĩrĩ thĩna ona ũkĩnyitaga mwana waku no kongithia. Kũnyitwo ũrĩa ũgũkinya ona ndũkĩngeithie ndahe kũnyita thĩna wa kũnyitwo ũkĩrĩha. Kũnyita kũu ndũkĩarie ta mũndũ mũgima tũrĩgĩtinda ũgĩte mathaa. Yani arrogant. Rĩu makĩmũnyita kĩa hinya Rape. Wake mũno kuga nĩkĩ ndukiuga ũguo atakĩrĩ mehia. Atakĩrĩ ũrekire ũguo akĩũhĩtĩirio. Open it up ongea ikutoke. Sawa. ABCD halafu kumwiritu ucio haha ukamwiritu njire kurathire atia halafu marakuruta yani undu graphic nginya urathie atia halafu maraigana marakuhuthirire mari othe undu ucio watumire wigua atia thaa ici yani arikia gutenderia uguruki urathire na mbere ri riu mekwendaga mbia nigetha mathie mageke undu muna kana macerie wakiri kana meke atia ri ukamera kaba mungirokite ira kaba mungiokite iyo niguo aranyitiro hwaĩ kaba mungiokite iyo reke ngwire you don't owe them to mũhaka ũmahe to ti thirĩ wĩnaguo but kwa nini usikize kae handũ ũngĩathikĩrĩria ũkorwo wĩnacio nĩ tondũ wenjera mũno rĩ karĩ handũ he handũ ũngĩenjera hakinye cigie nĩkĩo ngwenjagĩra harĩ ũndũ ingĩ explain cikie akorwo itiuma ho angĩkorwo itirĩ ho rĩ ndwĩre mũndũ kaba wenjera ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ onokorwo ndirĩ rĩ he ndagĩtarĩ njũĩ no ndũkanone njaga ya mũndũ ũtangĩhota gũteithia. These people metagwo avoiders. What they do, they avoid everything. When these people, they do that, it is because they don't have the boundaries. Na ndinge matimenyaga kũ nĩ kwaga boundary. Nĩ aga mĩhaka onokorwo nĩ atha. To mũhaka ũrage mũndũ ngoro. No mũmacuirie mwĩre atĩrĩrĩ, next time ĩka ũũ. Kuma haha ĩka ũguo rĩ, thiĩ angĩkorwo nĩ thirĩ wa thibitarĩ wĩnaguo rĩ, tiga tũrohoya mbia cia thibitarĩ. Thiĩ ũregister SHA akorwo ũraruta wĩra. Okorwo ndĩraruta rĩ, thiĩ ũcarĩrĩrie. Kanyamũ caria gacako. Hithaga mbeca handũ hana thiĩ ũcarie insurance handũ hana ĩkaga ABCD arĩria mũndũ ũndũ nomo ũngĩmũteithia gũkĩra gũtuĩka ngoma fulani nĩgetha ũmũtihie ngoro. These are the four kind of people and I'm telling you kwaga boundary nĩkuo gũtũmaga tũciare andũ ta acio matikoragwo na boundary. Number one, the first thing a country receives after being granted independence is boundaries, because this makes it a sovereign state and no longer protectorate. Na nĩkĩo wonaga ũndũ ũrĩa twĩkaga o mwaka wa gatano wakinya nĩgetha twĩke ithurano nĩ kũrĩ kambuni ya ithurano kana kamĩtĩ tume ya ithurano ĩtagwo Electoral Independent Electoral Boundaries and Boundaries. Ciĩkĩrwo kĩ? Electoral na boundaries. Nĩ tondũ handũ hothe haramũrwo ũnene nĩ harĩ mũhaka nĩgetha ũmenye wamũrĩrwo ha. Akorwo ndũrĩ boundaries ndũgatuĩka elected, ndũgatuĩka mũka, ndũgatuĩka CEO, ndũgatuĩka governor, ndũgatuĩka mũthuri wa mũndũ, ndũgatuĩka pastor ũngĩaga mĩhaka. Thaa ici ndĩ mũtungatĩri ingĩaga mĩhaka nyonanage na tũirĩtu twa kanitha. What will happen kuma ndagĩka ĩyo matikanjĩtaga daddy ngatuĩka boyfriend. So hĩndĩ ĩrĩa magabatara abatha nĩ makaga kĩrĩa ngagaya nĩ kĩrumi tondũ makinya hĩndĩ mũthimo mũnoge na mume kanitha tondũ matigoka kũrĩ niĩ rĩngĩ ta daddy wao magoka kũrĩ mũndũ ũngĩ different. What I have done, I have killed their father by kwagarara boundary. You kill the fatherhood, you kill the leadership. Weheria ABC ona kwa gĩtũkĩre Kenya ndĩngĩthurano gĩthurano gũtarĩ na IEBC. Election can never happen, elections, when there is no boundaries. So sure. Boundary. Number two, it gives you a sense of belonging. Mĩhaka yekĩrwo na mĩgũnda yagayanio nĩ mũthuri nĩguo mũriũ amenyaga gũkũ nĩ gwakwa nĩgetha aheo taito. Tũngĩkorwo twĩna mũgũnda tũrendia na kambuni citũ cia marigandi na arĩa angĩ, angĩkorwo hena mũgũnda ũrendio, ũndũ wa mbere andũ matiambaga kwenderio macoke makagayanio. Tũkainyuĩ twambe tũgũrai, tũtikũrũai, twĩ makazini, then twagũra rĩ tũka thiĩ ũgae mbere tondũ sense of belonging yũkaga nĩ tondũ wa kũgayanio mbere. That is it. Number three, ĩtũmaga mũndũ agatuĩka slave tondũ ngombo no ĩtarĩ mĩhaka. Mũndũ wothe wĩna mĩhaka slave. Ngombo no ĩtarĩ mĩhaka. No erwo thiĩ mũgũnda, thiĩ handũ hana, ta rĩu mũthigari egũtũmwo kũndũ kũna, nerwo toka hapa ndikwenda kwaria mũno no ndĩremenyerera no no ũtũmwo kũndũ ũtarendaga gũthiĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ watindĩkwo tondũ na ndũngĩthiĩ gwathana na mũhaka ũtarĩ mũthamaki ngombo. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩ it gives succession power. It gives succession power. Mũthamaki ũrĩa ũrarĩ kuo bũrũri wa England, mũthuri watuĩkire king, nĩgetha aikare gĩtĩ kĩa nyina, the first thing he was given is the boundaries. And all those countries, ũmenye Ngeretha nĩ ĩrĩ mabũrũri matatũ. Nĩ kũrĩ Britain, Scotland and Wales. Kũrĩ kwĩ tũmĩhaka tũnini twĩna ma president no ũyũ nĩatuĩka king. Nĩ erwo aya atatũ rĩ mathamakaga kwao atĩa ona ningĩ thamaka igũrũ rĩao ambire kũnengerwo marũa ma statute ya gwathana mabũrũri maya matatũ. It gives succession power. Ũngĩenda gũ succeed ũndũ ũrarĩ ho mbere ngatuĩka ta my father kana better than him, go and get the boundaries. Angĩkorwo ndũrĩ mĩhaka ĩra Ngai akũhe mĩhaka. Na to Ngai ũgũkũhe ona we ĩkĩre mĩhaka uge gĩkĩ ndikarĩa, gĩkĩ ndikanyua, ciugo ici ndikarĩa, ndikainũka thaa ici, ndigeka ũndũ ũyũ. When you do that ona social media ti maũndũ mothe mũndũ arespondagi. Wĩkĩre mĩhaka. Wona wekĩra mĩhaka ũgĩa na kĩndũ gĩtagwo branding. Na ũngĩgĩrwo scandal andũ makoiga barũthi Ndakire maũndũ ta macio ndĩkĩgeria. Tondũ nĩ arĩ boundaries. Ona we ũthiaga gwaku, reke andũ mamenye gwakwa gũtiũkwo thaa cigana ũna. Ĩĩ gũtiũkwo thaa cigana ũna. Na hapana hata kidogo. Na tomoka kona andũ ona angĩkorwo wĩna thimũ na ndũrĩ boundaries, ũtwara thimũ irĩ hĩndĩ ciothe nginya thaa inyanya cia ũtukũ. Sometimes put off your phone. Ikĩra boundary uga atĩrĩrĩ, thimũ yakwa. Na nĩngwenda wĩhe mũthenya ũmwe horie thimũ yaku. Kuma rũcinĩ nginya rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Horia thimũ. Okorwo wĩ mũndũ mwandĩke wĩra, caria mũthenya ũrĩa wĩ leave. Kete no mwarie nao na mere rĩu ndathi kũhoria thimũ. Put it off. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka ũguo for one day, then you are a slave. God bless you. We aya. Tũhoe. Ithe witũ wa matu-inĩ, twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho na twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ watuonia mĩhaka na watwĩra atĩ haya ũndũ mwathani aregire akiuga ndingĩmwĩkĩrĩra mĩhaka, inyuĩ mũkwĩĩkĩrĩra. Tũteithie gwĩkĩra mĩhaka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha tũmenye maũndũ maya nĩmo tũtangĩka na maya nĩmo tũngĩka. Nayo mĩhaka ĩyo nĩgatũma tũgĩe na kĩhoto, tũgĩe na ũthamaki, tũtigatuĩke ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Thamaki nĩ yagĩire mĩhaka. Tũngĩenda thamaki nĩ tũmenyaga yonagwo maĩ-inĩ. Mũndũ angĩenda gũcaria therũ nĩ amenyaga yonagwo mĩtĩ igũrũ. No nguo ndĩmenyagwo yonagwo kũ. Nĩ yonagwo mbembe-inĩ na ĩkonwo maĩ-inĩ tondũ ndĩrĩ mĩhaka. Reke tũmenyagwo ng'ania onagwo hana. Nĩgetha kũngĩkonekana kũgĩe na scandal kana ũru, nĩ gũkerwo ng'ania ndangĩkorwo tondũ maũndũ ta macio ndarĩ eka. Nĩ tũkehonokia ũru-inĩ. Reke tũinage rwĩmbo ndakinya gwaku ũkĩnyonia mĩhaka nĩgetha ndikae kũnyita kana kũnyitwo na kaũru. Reke tũmenyerere maũru tondũ wa mĩhaka ĩrĩa mekwĩĩkĩrĩra na ũmateithie kũmĩtũria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Well, thank you so much. Ndĩrehoka harĩ kaũndũ wanyita kegiĩ mĩhaka. Yes. Tondũ maybe it could be a timely ndikagĩtagwo Rema word. Mĩhaka nĩyo ĩteithĩtie andũ aingĩ ona bũrũri ũyũ kũmenya he ũndũ ingiuga na ingĩugĩra hana na he ũndũ itangiuga na ingĩuga ingĩgĩkora hana rĩ. Well, maybe ona maũndũ maya marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ no mĩhaka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ti guoya nĩ mũtugo. Mũndũ mũngĩ ti guoya tũmaga twage gwĩka. Nĩ kũmenya mũtugo wakwa ndũngĩnjĩtĩkĩria njĩke ũũ. Have your own boundaries nĩgetha kũiga ndingĩkorwo ona no wĩkore site ĩho ya intaneti. Wĩingĩre site ũguo. Wĩkore nĩ watunywo mbia, nĩ maiya password, kana wĩkore nĩ waingĩra maũndũ ma waganu tondũ kĩro kwĩroragĩra. Korwo nĩ wagire kwĩrorera, wĩkĩre boundary ndũngĩkorire. Ona icera no wĩkore wĩ mũici. Nĩ tondũ wa gũcera na ici. No wĩkore wĩ Al-Shabaab. Ũkinyĩrĩte mbeca ũkwaga mĩhaka. Tondũ wagire mĩhaka. Ũcione no ũragwo mĩaka yaku ĩtakinyĩte. Ona ũngĩgĩkorania na andũ wage mĩhaka, ũkauga atĩ niĩ ndĩkorwo njũru hana mwathani, tũrĩaga na agarari watho, ũthiĩ ũikare handũ, mĩici ĩkĩgĩrwo ũkorwo ho. Ũkorwo na we kĩrĩa watũma ũkorwo nĩ association. Makorirwo hamwe ũkuanĩrio. Aya, tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ thengiũ mũno nĩ 0723 575 263. 0723 57 52 63. John Mũrĩithi Ndirango, God bless you so much. Okay, mũndũ angĩenda gũcera kanitha-inĩ gũka rĩ? Nĩ kanitha-inĩ tũkoragwo twĩ kuo. Nĩkorwo ndĩ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday na Sunday tunakuanga hapa pale Nyeri. Okay. Tũkoragwo kanitha witũ wĩ harĩa Nyeri handũ hetagwo Meeting Point Rũrĩng'ũ. Opposite Mary Immaculate Rũrĩng'ũ nĩho tũkoragwo kana thutha wa nyũmba ya Modern Furniture ya Mũrage. Tũkoragwo twĩ hau ũguo ũtanakinya njĩra ya Othaya o hau Rũrĩng'ũ Meeting Point. Nĩho tũkoragwo twambagia thaa inya twarĩkia tene thikũ ici twarĩkagia tene thaa ikũmi twarĩkia 1:30. Ũguo kuja saa nane tutakuwa tumemaliza. Fika huko and let's be blessed together. All right. Bless you. Thank you so much. God bless you. Asante sana nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV na thengiũ mũno makĩria ona nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe mĩhaka kũrurĩra. God bless you. Asante. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.